ihotanirwo o muthenya shiringi 500 na kiheo kiria kinene ni gia shiringi milioni 2. Na no wiyandikithie kwa Viusasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account namba yaku ucoke wikire shiringi 50 wirore content kana maundu maria mari thiini guku na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ ota uria kwahoteka na o uria urerorera thenema nyingi noguo wina mweke na nejitikirie nega telefoni betting controller license board license number ne 0000276. Aya dauma hau joke haha hegwitwo K Citizen Duka na Citizen Duka turari uhoro wa riri ati weherere kigio na minoga ya gutindo kuite mirigo meige na miritu okiuma gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa ushagure Citizen Duka ute kurihio ona duru shagura indo iria urabatara no shirehire na Citizen Duka makurehere ginyagia o hau murango-ini na thogora wa shiringi 200 agikorwo uri matura-ini ma Nyairobi uguo niguo ugukorwo ukika na iri ingi nayo haha ni turari horo wao ni Wigo ati wihokeire o hari andu aria wendete na riria ugukwetha utungata wa gukuo we na andu aria wendete riria ukwenda gutumana uhoro wigie murigo ngienda ugirirwo murigo ngienda utwarwo ona ciana ngienda itwarwo handu tari turatonya mambura-ini wihokere matereva a Wigo tondu nio turakwihokera amu nimetikirikite na magakorwo na wigiririki wa mwanya. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumeri twa Wigo kuri 20425. Onawe ukorwo onawe okuo no shamba Wigo, let's go. Goko Inoro FM mushi wotugi notana tafarira nikirire bike Inoro ari tariki 30 uyu naguo ni mweri wa Gikuyu wetagwo Kanyua Hongo ni mweri wa 11 tutigetie mweri ucio ngi mathaa ni mo turatigia tutonye December nigetha naguo mwaka uyu tuugire ohoro ende hari rwimbo rungenagia haha ruinitwo ni Pastor Paul Kuria Bishop arari gukuhindi ya kuhutia mundu na ni mahutia mundu mena wa Kalindi keturigwo akamwira ndanye ageni yakwa. Baba no mugima nilengiunga iwa iguru neko chega chade onagwa mwili wakwa baba no mugima inde mwanani alikira kimwe nigigatuma baba jage moyo nigigatuma baba jage moyo uri minnikiga gyakwa Tanu agoge kira baba uage kirire tuli minike gagya kwa nanenga latanu agoge kira baba uage kirire inde mwadani tuli tage jana niruga tuma baba jage moyo niruga tuma baba jage moyo Korana ke naire tu bara bara shugai yamare kagya nishaura doni unge korana ke naire tu bara bara shugai yamare kagya nishaura doni adora muno manoru rimbi yawa maire batakumo era yawa maire batakumo era
kwa mushini ende nitesema ende shuga ya rurutaga nishago gushonolibya ungengora kwa mushini ende nitesema ende shuga ya rurutaga nishago gushonolibya engai wakwa nindako ayo mubarureme tugadikereyo mubarureme tugadikereyo rurimiuka enanya rurimiuka rumana rurimiuka shukana nokoiganga yakumyo rurimiuka enanya rurimiuka rumana rurimiuka shukana nokoiganga yakumyo rurimirwa kwa kayotariloni otetigerese mokomi baku otetigerese mokomi baku indinake angoro rurimiuka noriakunu gatuma shigashiode shakwashage moyo indinake angoro rurimiuka noriakunu gatuma shigashiode shakwashage moyo rurimiuke mwega niryango gatakai noendere aregyo karya shuga nyoru noendere aregyo karya shuga nyoru rurimi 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 rikega kanini nanyu gatuma jage moyo rurimi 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 rikega kanini nanyu gatuma jage moyo ngai bakwa indako oyo mubarurimi babangira gero mubarurimi babangira gero Koinoro FM nä rwä mbo rwega rwinätwo nä Bishop Kuria nä rwä mbo rå rä mä nä kä ga kä nini no naguo reke ngwä re rwahota kå giria må ndå akona muoyo na Bibilia nä ngenagia må no tondå må thenya wa må the nä guo arä a twä tä kä tie tå gä thomaga Bibilia må no nä tå taå kagwo atä he å ndå å koragwo å ngä ngenia må no akä ga kä rä a kä ragå tanga å renge ugikirenga rurimi riu no wamenya riu irio ikugerio ikunithirio mwena ungi tabara ira tuaga ciariunirio bypass ciariuniro barabara ciariuniro aya tugitigerera riu rwa Bishop Paul Kuria wemenyerera kiga kiu gitikaya gutumokaga muoyo bururi-ini uyu witu ni bururi mwega ni bururi tukoretwo na maundu maingi matiganite na nä gå kä iguo na muthamaki wa bururi nä erigite kwaria na aratwira ati ithuĩ ihinda ritũ ithuĩ twĩ ho twĩ na munyaka na tũngĩtĩkĩra no tuone bururi ũyũ ũtheremete ta mabũrũri marĩa twĩriragĩria magakorwo ati nĩ mathiu na mbere na ithuĩ twĩ na gũkũ ũguo thutha tũkĩgiĩka rĩu tũthiĩ kũu tũgianĩre mwena ũcio wa kũu mabũrũri marĩa mathiu na mbere ungeigua muno riria mundu gwitwo Sam Njuguna na andikia mohoro maugaga makigweta mabũrũri ma America na Ngeretha na bũrũri ugwitwo wa China na bũrũri ugwitwo na China ni hindi rokire kuo by the way rokire ro uguo miaka-ini ya kumia 70 uguo 80 uguo na 90 hau uguo iramba gutithia ni athiaga na speed muno tondu ya kuraga na gicunjĩ kia 10 harĩ 100 igakura we na ithuĩ hĩndĩ tũrakũra na 3 4 5 ihinda rĩrĩa ngoretwo muoyo rĩrĩa twakũrire mũno nĩ hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki mwaka wa 2007 nĩ twageretie mũno tondũ twakũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 7 tũgĩcoka tũkĩĩka na ita bũrũri kaĩ tũtikĩrĩ tũrokĩra tũrĩ o ũguo tũkĩgerageria andũ makonaga tũrĩ o kuo rĩu mabũrũri macio mathiĩte na mbere nĩguo Sam Njuguna arĩtangathaga bũrũri wa Kenya ũmwe wa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere na tũingĩre magrupu ta group of 7 tũingĩre group of 20 group of 8 kũu ũguo tũingĩre kũu matikorwo mabũrũri maingĩ
nayo GDP na kanyamu karia ke muhuko gakorwo ni kanene we indi reke nyambe ngumundire uhoro haha ngwire ati mabũrũri macio mathiĩte na mbere mangĩaga makoragwo monete kĩoneki na kĩoneki kĩnyitagwo nĩ mũndũ wothe nĩwe ũhotaga kũnyita kĩoneki kĩu nĩgetha gĩtuĩke nĩ gĩathiĩ to atongoria tu ũguo no nginya tũcoke thĩinĩ wa ma university maitũ twĩkĩrĩre mũno gũtigĩrĩra atĩ ma university maitũ nĩ twathondeka andũ mangĩnyita itemi tondũ economy rĩa bũrũri rĩnyitagwo nĩ andũ aingĩ ti andũ mwena ũmwe mwena wa manufacturing mwena wa ngirigasha tugithoma ni turagwo ngirigasha ndio uti wa mgongo ni munyiginyigi wa bururi na ni tweragwo guo tugakorwo na andu mwena ucio na riu twaingira horo wa technology to ni kuo turi tugakorwo ni kuo turatonya muno andu othe meku na tondu na mugeni wakwa ni aingira Kenya mbe ngukunyira ici nigetha tondu twarika kwaria tuguciaria tucithiririkie uria utari wona haha ni muthuri uhigireire maundu angenagia muno na ni ngomwira ni ndonire muthuri mari nake haha gwitwo Kuguru ni ara graduate na PhD at 80. Aya ngwira ati rimwe maundu mahina hini magumagira mundu mwana akarwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thavari ya naihenya angikorwo wandikitwo wira ni thirikari we nawe ni turakurumbuya tondu haha turari horo wa MyMobi wahota gukorwo ni hindi uraigwa ria mbere ona twaritio gukorwo ni hindi woka na ni thengi muno wi karibu sana. MyMobi ni utungata mweru waruti wira thirikari-ini wa kwigwatira ngombo ya hina hithimu-ini yaku ya guoko na rua na mituki gutiri maratathi rifaro payslip uravatara niguo heo ngombo kiria uravatara ni thimu yaku tu na ni uraheo ngombo ya hinahi ya ciringi 20,000 agikorwo ni ruhonge oruothe rwa thirikari kwa muhiano ruhonge rwa borithi kawaida PDCI MyMobi igutangikira muno kwiyandikithia guku niguo heo ngombo ya hinahi ya MyMobi civil servant emergency loan uravatara kuhura *531# *531#. Ogwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya givandi giaku gia bururi na no wiyandikithie weekend utuku mahinda-ini mari mothe mathaa-ini 24. Yes, MyMobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na iraiga thiri ciaku. MyMobi quick cash bila drama uko sorted hora 531#. O riu maundu maku makorwo mari mega riu ucio ndigukuhe iyo cia MyMobi no menya wika nyamwako no wandikitwo kuria gwa thirikari niguo irekirire no riu we gukorwo mundu mwega muno nie na nie ri tondu ageni yakwa ni moka ri wakamuira mahumuke uguo no tondu Kabinga ni ahumukite Kenya mbe ndimugeithie geithika muthuri ndageithika muno Benjamin ni wega ni undu karibu sana guka guku Inoro mucie worata guku nikuo tuheanagira uhoro niguo ni ndeto tutekuhithirira na mbere nyambe njokerie Ngai ngatho muno ni twarikia gukinya guku umuthi ni uma muthenya muritu muno hari ithwe muthi Benjamin turi akundangu kindu gitagwo tear gas na ni njui no ngukikuhea ni ukuhe icio ndirauga ni ciathirire tear gas ni njui no ngukihea icio ni ukuhe na twacinyuira kanitha atia pio thirikari yona wega ikie tear gas cingire kanitha yukeni na ni mundu muritu muno tondu kanitha ucio ni ukiuma na ciana ni ukiuma na atumia kanitha ciukago nginya ni atumia ritu niguo na riria tear gas ya kirikia kuingira kanitha ona andu akuru na ni andu akuru na ni kundu gukiri kwina thingo andu no magagicafa muno tuguthiete gucerekea ushindi wa mwanake ule uracindire kuria Kariobangi North tondu ucio no urari wa mbere thiini wa kiama gitu kia DCP ukorwo agicinda giti
na nä tå rakĩonire nä wega tå thiä tå tongoretio nä må tongoria witå Rigathĩ wa Gachagua tå cokerie Ngai ngatho tondå nä å kå menya kä ama gä kä na mä eri ĩyo 6 na gå korwo makĩoya gä tä kå ndå kũu makoya kä ngä Narok na makoya kä ngä kå ndå gå gwä two Kakamega nĩ ũhotani mũnene mũno harĩ ithuĩ. Nĩ tũgwĩthiĩte gwĩcokia ngatho na thutha wa gũgĩthiĩ gũcokia ngatho twaigua mahiga mambĩrĩria gũikio kanitha mabati igũrũ na tũkirakirĩte tũgĩciria nĩ itherũ rĩu twaigua ningĩ rĩu nĩ gas tũranyua na nĩ twakĩmenyua no ta ũrĩa ũĩ niĩ ndĩ mũndũ wa thayũ na thĩinĩ wa kũiga thayũ harĩ kĩndũ tũikagia maitho twĩtaga indicators iria ironania bũrũri ũyũ ũtangĩgĩa na ũgarũrũku nĩ gũgũkorwo na ngahĩha. Indicators iria twĩ nacio ironania nĩ gũgũkorwo na ngahĩha na ngwĩciria ngahĩha icio nĩ ironanirie wega ona hĩndĩ ya ithurano iria nini tũrarĩ nacio. Kenyans me handũ hatarĩ hega. Bũrũri ũyũ nĩ ũthiĩte rĩu ũgakorwo akorwo nĩ kĩndũ ta parliament nĩ twagire imani nayo, akorwo nĩ thirikari nĩ twagĩte imani nayo. Kĩndũ kĩrĩa rĩu gĩtigaru na kĩu nakĩo wona andũ maga imani nakĩo ũmenye rĩu tũrĩ ithuiki no igoti. Tũngĩtuĩka igoti narĩo nĩ rĩgũtuĩka kĩrĩa tugaga na gĩthũngũ captured, bũrũri rĩu nĩ wathira. Ona gũkũ tũikarĩte Inoro ndũgagĩcirie nĩ tũrĩũkaga tondũ tũkwamba gũconcentrate na mbara which is very unfortunate tondũ nĩ uncalled for. Gũtirĩ bata wayo no tondũ rĩngĩ kwĩna andũ maraigua ta merekeire kũhotwo thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũthiĩte rĩu mwaka wa 2027 nĩ tũkuona maũndũ maingĩ mũno na tũkũbatara mahoya maingĩ mũno. Ũguo ngiuma gũkũ Nairobi ũmũthĩ ndinathiĩ Mwea no nĩ ngĩrĩ in touch na andũ na Mwea ndarĩ kuo wiki ĩno na ngeithi nyingĩ mũno kũndũ kũu. Nĩ hĩndĩ tũragetha mũcere na rĩrĩa njĩrĩga gũkũ nĩ ndakwĩrire mũcere kũndũ kũingĩ ndũnagethwo wega nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ tondũ damu ĩrĩa twĩtĩaga nayo ĩtagwo Thiva Dam koragwo ĩiyũrĩte maĩ no o kũrĩkia mĩtaro nĩgetha maĩ makinyĩre mũingĩ thirikari nĩ yaremirwo. Koguo rĩu mũgũnda wa eka ĩmwe ũrarĩ ũrute ngonia 20 na kĩndũ andũ aingĩ maragetha ngonia 10 na nĩ hathara nene mũno he mũrĩmi. Iyo nĩ hathara. Mathabu macio no nemo nĩ gũgwĩkĩra haha no ngwĩkĩre mathabu macio no ũmenye nĩ hathara nene mũno he mũrĩmi na nĩ ũru mũno tondũ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo yatigire mbeca njiganu cia kũrĩkia canals na kanaro icio handũ hairĩkio kĩrĩa tũrona nĩ wĩitangĩki wa mbeca thĩinĩ wa ithurano especially ithurano ici nini. Ũkonaga constituency ĩmwe nĩ tũrahũthĩra mirioni 400 nĩgetha tũhote kuona kura 15,000. Ũguo nĩ kuga ũngĩka mathabu na ihenya nĩ ũkuona o kura tũramĩgũra 20,000 handũ ha tũthi tũrĩkie canals. Nĩ njũĩ ndeto ĩyo nĩ tũgũkĩmĩaria wega. Ndeto icio cia tia gas nĩ cia wamakia no ningĩ nĩ tũgũcimũrĩka mũno na ona tuma na mũgeni ũmwe wetereire wĩtagwo Gakuya ndiũĩ kana no maitho arakĩrigitha auma na kaũndũ he handũ ekũguthũkĩte makwa nĩ kũrigitha ndarigitha twaria nake anjĩra he handũ egũguthũkĩte no nĩ aroka tukiuma nake kũndũ kũu ona nĩwe uma host witũ. Ĩyo nĩ wadi, ĩyo nĩ constituency yake ona wadi ĩyo nĩ wakiumĩte Gakuya na onake no arigitha maitho ona mũtongoria witũ Rigiji no arigitha maitho twamarigitha wega mũno no kĩrĩa kĩndakaririe nĩ kuona mũtumia akĩringĩka. Ndiũĩ kana mũtumia ũcio nĩ agĩcokire kũigua wega no nĩ egũkĩringĩkĩte tondũ ũguo ndakwĩra kanitha ũkagwo nĩ andũ aingĩ. Reke tũhoe akorwo thirikari ĩngĩkinya hau ha gwĩkia nginya tear gas kanitha-inĩ nĩ mũtino mũnene mũno. Pole sana bwana Kimani, karibu sana. Agakwĩra kũrigitha maitho na tear gas wa imagine na imagine. Thank you so much. Karibu sana Benjamin Wangari. Kuma rĩrĩ gana tutirigaine nawe. Gen Z ciugaga it's been a minute. It's been a minute. Rũthio miro ndagaga no ningĩ no ngũrutanĩria tondũ nĩo tũkĩrĩ nao kwa ihinda rĩrĩ. Ndagĩkĩro yawe taragwo atĩa. Nake na mũno na nĩ gũcemania na Muhesh. Muhesh tutirigaine onake no twanatũngana.
So good to meet you. Yeah, good to meet you too. And poleni sana nĩ ũndũ wa marĩa makĩmũkorire. Gwĩciria nĩ tũkũmĩrĩria Ĩĩ. tondũ karũgendo gaka nĩ karitũ. Gũtirĩ yuraga na ndĩkĩo na ĩno rĩ. Na tũtigũgatiganĩria. Tondũ ndĩra-imagine ũrĩa ciana ciakwa na tũcukũrũ twakwa tũgakora bũrũri ũyũ ũhana ũrĩa ũhana. No nĩ ũndũ wa rũciũ rĩ. Ona wega kaba athiage nao matigo me handũ hega. Ũyũ bũrũri rĩ nĩ ũndũ wa rũciũ. Ici andũ matiramenya matirĩ marahota kũhũra mbica kĩrĩa kĩra the stage ĩrĩa ĩrasetwo. It's a very dangerous one. Atĩ nyanake either nyanake no ciheo tear gas na ti thigari kana thigari ciĩkĩre plain cloth. Ona acio megũikagia nĩ plain clothes yothe. Moke maikie mahiga tondũ kĩndũ kĩa mbere igoti nĩ rĩrĩ gakũheana ruling the other day. Atĩ borithi matiĩtĩkĩrĩtio kũrekereria thirikari itarĩ na uniform gũthiĩ kũmanage crowds. It's illegal. It's illegal. Na nĩ tũronire IBC yo nyene ikiuga nĩ etĩkĩria an illegality gwĩtĩkĩria thirikari itarĩ na uniform ĩkorwo atĩ kũndũ kũraikĩrio kura. Na nĩkĩo ũrona ngũĩ nyingĩ ciĩkagwo nĩ andũ matarĩ na guoya nĩ kũmenya onea kana mena ũgitĩri wao. Now, ũngĩthoma article 239 ya katiba, sub article 5, yugaga atĩ na gĩthũngũ, the national security organs are subordinate to civilian authority. Waganu ũyũ wothe wa thirikari, gwĩka waganu wothe ĩreka. Thirikari ĩkaga waganu wothe rungu rwa mũteti ũrĩa ũtongoragia bũrũri tondũ nĩwe mwene civilian authority. Civilian authority ya bũrũri nĩ ya mũndũ ũrĩkũ? Na nĩwe wĩtagwo commander in chief ona atarĩ athiĩ gũtuĩka private wa jeshi. Ithe tũkorwo tũmũhete. Na nĩwe ũkoragwo na ona ya gũkorwo nĩwe mũnene wa jeshi ciothe. Na ngina IG wa borithi ona na independence, he is answerable to that civilian authority. Kuguo mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũrũgamia maũndũ maya mothe kana mũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩtĩkĩria maũndũ maya mothe mekĩke nĩ mũndũ ũyũ. Mũndũ ũmwe Etagwo the president of the republic. Tondũ nĩwe mwene civilian authority ya bũrũri. Kuguo rĩrĩa maũndũ maya mothe megwĩkĩka, the blame stops at his door. Ũngĩthoma katiba rĩ, na no wega tũkamaririkanagia rĩ. Tũmaririkania atĩrĩrĩ, chapter 4 article 37, right to assemble is a constitutional right. Ti kĩndũ Mũkenya arahoya. Gũthiĩ gũcemania ona marũa marĩa mũndũ athiaga kũripoti gwa borithi ĩkoragwo formality. Ũthiĩ wĩre mũthigari nĩ tũgacemania, ti kũmũhoya rũtha by the way, nĩ kũmũmenyithia. Na ndahetwo ngina rũtha rwa katiba rwa kũrega. No, nĩ amenye akũhe thigari cikume thutha citigĩrĩre wĩ mũgitĩre ũkĩ-exercise right yaku ya kũ-assemble. Kĩrĩa wĩragwo nĩ atĩ ndũgakue weapon, ndũgatuĩke chaotic na ndũgatuĩke indisciplined. Kuguo bũrũri no nginya twĩre arĩa mekuo na mũno na mbunge tũmere atĩrĩrĩ, it is their right to petition. Ngina IG mũnene wa thigari ũke atarĩrie atĩrĩrĩ, mĩitũ ĩno ĩraruta tear gas canisters. Ĩyo marathiĩ gũikia kanitha-inĩ rĩ marutĩte kũ? That's number one. Number two, no ũyũ wĩtĩkĩrĩtie thigari cia Kenya cooperate in plain cloth, because that is a violation of the law. Na tandũ IG nĩ wohetwo thigari ciothe ya control rĩ, mĩtugo ĩno no nginya mbunge. Na tandũ ona mbunge mwena wa Gachagua na arĩa angĩ wĩna mbunge rĩ, maya nĩmo maũndũ rĩu tũkwenda kuona magĩka atĩa. And who says ngina president ndangĩ impeachwo by the way? No ame impeachment to nginya ĩtuĩke successful. But it can be initiated. Right? Tutire na mbunge. Negative yugĩte ũguo. Yes. Angĩgĩa na gross violation of the constitution, the president can be impeached. Ũcio nĩ watho. This is gross violation of the constitution. Rĩrĩa andũ mathire gũcemania kanitha rĩ, andũ me under your authority mathiĩ kũmahũra na tear gas rĩ, kana metĩkĩria makahũrwo na tear gas rĩ, that is gross misconduct from the highest office of the land. Rĩrĩa gũtuĩkire atĩ mĩitũ ĩroneka ithurano-inĩ ĩkiumagario nĩ thigari rĩ, kana kwĩna demonstrations kwĩna mĩitũ ĩraumagario nĩ thigari na macembe rĩ, ona mbunge ona orĩ they are failing us in their role.
nĩ manjie impeachment ĩrĩa mage no mũndũ ũgage hĩ nĩ twageririe petition IG akĩrega gũka gũtwĩra ũrĩa kũrathiĩ nĩ twageririe kũ impeach president tũkĩremwo magĩthiĩ igoti-inĩ igoti rĩkĩ proclaim agĩtwo akĩũrio nĩ jaji nĩkĩ gĩgũtũma maũndũ maya mekĩkage nawe mũnene wa thigari. By the way, impeachment kana kũrutwo wĩra kwa IG no kume bunge. Bunge nĩ representative ya andũ na no yuge tũtirĩ na confidence na wĩra wa IG kaja kana mũnini wake ũrĩa wĩ in charge ya gĩkundi kĩu as a result of which tũrenda abutwo wĩra. President no aform tribunal kana National Police Service ya kũ investigate mateta marĩa maumanĩte na kĩ na bunge tondũ bunge nĩ representative ya andũ. Koguo ona bunge nĩ matige gũtũ fail nĩ manyuire tia gas for no good reason for a very long time. Let them act. Gwĩciria no nyende kamũira tũthiĩte kĩrĩa rĩ reke ngwĩte o hanini ũhoro wa bunge nyambĩirie na kuga bunge ĩrĩa twĩ nayo rĩu Kenyans nĩ magĩte imani nayo tondũ nĩ ĩrĩkĩtie gũtuĩka kĩndũ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ captured na arĩa nao tũtigĩirwo anini mũno arĩa rĩu ithuĩ twĩtaga itungati andũ acio ona mangĩgeria kũrehe motion ta impeachment ũguo auga ona ndĩngĩkinya floor of the house. Ririkana thĩinĩ wa ona tiga numbers ririkana thĩinĩ wa parliament he kĩndũ twĩtaga house committee ĩrĩa ĩkĩraga motion kana ĩthondekaga agenda ya parliament ngĩhũthĩra na language ĩrĩa ĩngĩiguĩka nĩ mũndũ wothe nĩgetha ĩkĩrwo agenda-inĩ house committee no nginya ĩhĩtũkie na house committee ĩno ĩrahĩtũkia kũringana kũhĩtũkĩra speaker ũrĩa twĩ nake ona nĩ ũramuonire we mwene agĩthiĩ gwĩka campaign Kakamega cia ama mũndũ wa UDA kana UDA acinde gĩthurano tũtirĩ tuona rĩngĩ speaker arĩ partisan na gĩthemba kĩu nĩ makoragwo me partisan ya kwĩhithĩrĩra ũrĩa tugaga kanyoni gakwa wĩhithahithe no ũyũ ũrĩa wĩkuo nĩ abunja rekodi tũtirĩ tuona rĩngĩ speaker ũraumĩra gũthiĩ thĩinĩ wa mũcemanio wa campaign o tũrĩa tũrona cabinet secretaries ikiumĩra gũthiĩ gwĩka campaign na to gwĩka campaign ta gũthiĩ irũmĩrĩirwo nĩ goons na borithi nĩgetha maingĩra polling station makamakia mũndũ wothe arĩa mekuo makora nĩgetha makahota nginya kũiya kura tũtirĩ tuona maũndũ macio thĩinĩ wa Kenya. By the way, cabinet secretary bunge nĩ ĩrahĩtũkirie watho wĩtagwo conflict of interest. Article 25 maramĩamendire ĩtĩkĩrie cabinet secretaries and CCs meherio itari-inĩ rĩa state officers nĩguo mahote gwĩka campaign. Koguo wona rũkũmbere twagĩkiuaga kĩrĩrĩa twathondekaga gatiba nĩkĩ twageragia gũthondeka ndĩrakwĩra maũndũ marekĩka bũrũri-rĩ no me andũ matiramenya maũndũ marĩa marekĩka wona rũkũmbere agĩka campaign ndarĩ watho araunire gũtirĩ watho araunire wona mũndũ ũyũ wana gũkũ North Eastern wĩtagwo Duale agĩka campaign akĩaria ũrĩa wothe kwenda gũtirĩ watho arauna nĩ ũndũ bunge the captured parliament nĩ ĩrahĩtũkirie watho ĩramend conflict of interest act section 25 ĩrametĩkĩria mathiage gwĩka campaign. Rĩu hinya ũrĩa tũtigĩirwo nĩ wa mũingĩ na nĩkĩo kĩratũma tũkorwo tũkĩaranĩria na mũingĩ na njĩra nene bũrũri ũyũ witũ nĩgetha ndũgatuĩke nĩ ũgũthiĩ gũtarũka ũrĩa tũrona mũingĩ rĩu no nginya woe hinya mũikamba aragia na augaga na gĩikamba Osavinya mũkamba rĩu nĩ tũkuga Osavinya mũkenya tondũ rĩu inyuĩ mũrĩ nyuiki o rĩrĩa wonire thirikari ĩno yathurwo na ĩgĩkorwo ĩtarĩ na majority na ĩkĩhota kũgũra twama tũrĩa tũnini ona matarĩ marathiĩ swearing in nĩgetha thirikari ĩkorwo na majority ĩhote gwĩka ũrĩa ĩreka no korwo mũingĩ wahota kuoya hinya umenye atĩ wathura Benjamin Wangari na kĩama kĩa DCP athiĩ parliament ambĩrie gũsupport kĩama kĩngĩ na iyo magĩrĩirwo nĩ kuoya signature mũndũ ũcio akaingatwo na tũngĩingatwo ũmwe kana erĩ o tũrĩa tũkuĩte handũ korwo no tũingate cabinet secretary ũmwe kana erĩ aya angĩ nĩ mekũigua guoya na bũrũri ũyũ nĩ ũkũhota kũrũgama korwo no tũnyite ABC na ndĩrahoya Ngai mũno arĩa marathũkirie ithurano ici kũnyitwo mwatigĩrĩrwo nĩ abuto aya angĩ nĩ mekũigua guoya
korwo no tunyite muthigari umwe arumiririo nginya kuoho gwake aya angi nimekuigua guoya ni undu wa kwagarara no riu tuiguaga borithi anyito we ni ucokaga kuigua kuria atwaro anyito horo wathirira hau koguo ri muingi tunjoke uringi Kenyans osavinya aya guku ni kwa Inoro FM muci wotugino tona ndi na athuri mari haha twina muthuri Tikavinga wa Thayo ari mubunge muthure hindi mwe kuria gugwitwo Mwea Kirinyaga County na ndina mundu gwitwo Kimani wa Mwangi twina ke haha na mundu gwitwo James Mwangi wa Gakuya mubunge wa Mbagathi ya Rugongo ni ekujirite na ni ajira na no aranyandikira ati ari barabara-ini agiuka ni na ni reke guhutirie maundu matiganite guku ni kwa Inoro FM muci wotugino tona jeta kwa Benjamin Wangari na ndi haha handu-ini ha Jeff Kuria tabarira ni kiririmbe nawe kiambiririe igurui hari itauma hau ndiuma no ngwire ndareherwo ni Mheshimiwa Kavinga anjira ni mamikunda So tatu kama unataka simu ya aina ya Katururu kutoka Korea yoiko ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House na maspikers na piga na bado zimenishika na bado ni aje mzito mnauza printing paper hapa hiyo iko Rimu ni so tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. we muikari wa Kikuyu sub county na matura maria marigiceirie we murimi wa mboga na matunda kana mureithia wa ng'ombe cia iria ni ukwenda kumenya uri ungigacirithia urimi ucio waku kuheage faida nyitanira na Agrican Development Services ADS Veltunga Hilfe WHH megwataniro na ruhonge rwa urimi na ureithia rwa county ya Kiambu na Equity Group Foundation monani-ini ma urimi na wonjoria Jumatano tariki 3 Dithemba nginyagia Jumaa tariki 5 Dithemba kuria kiharo-ini gia Gicarani Primary School Gikabura kuma thaa 2:30 nginya thaa 11 cia hwaini o muthenya ukothomio ria ngihuthira hinya wa thitima iria tathiraga na itathukagia maria maturigiceirie ni renewable energy ta solar na biogas kwa ndandura urimi na ureithia waku gutiri marihi kuingira aria mangenda kuonania motungata mao mahure 0724 919 686 kana 0722 617 453. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Niguo maya nimo Sam Njuguna arathagathaga o ũndũ ũmwe na timu yake na ũmwe wamo nĩ atĩ kũrĩ na wongerereku wa ũgwatania wa mũrimũ kĩmiri wa mũkingo gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ na Stephen Kalonzo Musyoka nĩ orotete aruti wĩra a kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC nĩ tũkũigua nĩ amorotete nĩ ũndũ wake. Wa gatatũ naguo mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kieni Nyĩrĩ gũtetia nyongerera ya marĩhi ma maĩ maya na mangĩ nĩ wona ciehanda wega thaa ĩmwe na Sam Njuguna. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũraharĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sam Njuguna kahinda gatarĩ coho nĩ egũkorwo agĩũka gũkũ nĩ kwa Inoro FM mũciĩ wa Ũtugi Notana. Athuri reke tucokerie nĩ ndamenya mheshimiwa rĩu egũtũkorerera hihi tũkĩrũga mohoro na no tũgũkorwo na ithaa rĩngĩ tũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ tũgũkorwo haha na tũkorerera no wega nĩ mwageithio nĩ mũndũ ũrũmagĩrĩra tabarĩra ĩno na Inoro mũno arĩ kũrĩa mũciĩ wa London etagwo Moho nĩ wa haha Dumberi nĩ amũgeithia mũno nĩ auga nĩ mũracira wega
Twageithĩka mũno. Twageithĩka mũno. Kenjũkiri oro haha ngwĩciria nĩ twahutia ũhoro wa ngahĩha na watho Kĩmani nĩ watũtarĩria na mheshimiwa nĩ watarĩria atĩ nĩ kĩeha ta bũrũri gũkorwo atĩ ũhoro wa borithi aitũ maabitha aitũ arĩa tuhete wĩra nĩgetha makorwo makĩũruta handũ-inĩ haitũ magakorwo atĩ nĩ megũikia tear gas kanitha nĩ ũhoro na nĩ mũtugo tuonete gwa kahinda karaya. Thengiũ mũno nĩ kũmenyithia ũguo na a Kenya nĩ maigua na wamera nĩo mena wĩigĩrĩrĩki. Nĩ ndũraga njugaga haha ngoiga a Kenya kana mũingĩ rĩmwe nĩ ũriganagĩrwo ta ũrĩa njogu ĩriganagĩrwo nĩ ĩrĩ hinya ĩkagucio nĩ kana kanini. Njũria tĩrĩrĩ ũhoro-inĩ wĩgemaine na ithurano ici cirarĩ kuo cia nini icigo ciganona kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Kasipul Kabondo ngahĩha icio nĩ iracũngĩrĩria ikuo kũrĩa guo mwena wa Western nĩ kũrarĩ na ngahĩha iracũngĩrĩria gĩkuo na andũ maratihangio. Mheshimiwa Kavinga tondũ ithurano ici wa mbere niĩ ndingiuga nĩ mũkũnũnga nĩkĩo ndĩmwĩtire haha niĩ ndingiuga nĩcio kĩonereria kĩa 2027 tondũ ndanona ithurano iria ihotanagwo thutha gatagatĩ-inĩ ka mĩeri 3 na mĩeri 2 tũkĩroka gĩthurano. Ĩndĩ nĩ iratũma twĩyũrie atĩrĩrĩ IEBC ĩno nĩ njerũ na nĩ hĩndĩ ĩrekire ithurano icio. Ũkũmarĩtia atĩa kana no uge nĩ maratabanire gĩthurano gĩkĩ na waragania? Wa mbere reke njuge oro ũguo auga ithurano ici irarĩ kuo ti kĩonereria kĩa ũrĩa gũgatuĩka 2027. Ithurano ici irarĩ kuo irarĩ ithurano iria thirikari iramomorire mbeca nyingĩ mũno ũrĩa gũtarĩ kuoneka na ĩrekaga ũguo ĩkĩenda gũcreate kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ perception. Rĩu nĩ ta mũndũ mũhote ũrathua akageria kwĩũmĩrĩria kũrũgama na gũthiĩ no ihinda no rĩgũkinya aremwo nĩ gũthiĩ tondũ no aragĩthua na nĩkĩo ũronire mbeca ciahũthĩka na hinya ũcio mũingĩ na to mbeca nĩ kũhũthĩra mbeca na state power. State power nĩ kuga kũrutũrũra borithi ciothe thĩinĩ wa ituo. Benjamin ituo imwe tondũ niĩ ndĩrarĩ kuo na ndĩraria ũhoro wa mũndũ ũrarĩ kuo nĩ ndĩraikarire mbere hakuhĩ o wiki na kĩndũ na ituo imwe nĩ ũngĩrathire kana nĩ ũrathiaga ũkona borithi nĩ nyingĩ ona ũkĩraikia kura na nĩ ũĩ wega nginya presence ya thirikari ya borithi ĩyo nĩ njiganu ya kũmakia andũ. Wa kerĩ IEBC nĩ ironania mapendeleo atĩ mũndũ wa thirikari nĩ egũka na ingĩre kituo ndarĩ na marũa atĩ tondũ nĩ cabinet secretary ndarĩ na marũa na nĩ egwĩtĩkĩrio kũingĩra. Ndeto icio ti mũhuhu nĩ ũndũ kwahanĩkire. Ũguo nĩ ũndũ wahanĩkire na ndĩrauga ũrĩa kwahanĩkire. Cabinet secretary nĩ egũka na akaingĩra na andũ ake na ngunzi ciake na borithi irio hau na mĩcinga. Ũndũ ũcio ti mwĩtĩkĩrie. Koguo rĩ maũndũ marĩa tũronire thĩinĩ wa ithurano ici na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ nĩ njũĩ wĩna ciũria cia ũhotani na arĩa matanahotana no reke njuge kĩrĩa tũronire thĩinĩ wa ithurano ici nĩ kĩonereria gĩtarĩ kĩega, nĩ kĩonereria gĩa kuonania thirikari ĩna tũmawaganu tũnini ĩreka yetereire gwĩka kĩwaganu kĩmwe kĩnene na kĩo kĩu nĩ gĩa 2027 na nĩho twauga Kenyans matangĩtĩki ũndũ ũyũ na hinya ũrĩa wagĩrĩire na monie thirikari nĩ arakarutia kenu na ndiũĩ kana Benjamin no tũkinye hau no nĩ tũgũkĩhoya Ngai witũ mũno tũkinye handũ atĩ thirikari ĩngĩkĩra mattress ngondoro makagũra ngondoro tũrĩa tũnini ona tirĩa nene magekĩra turera magathiĩ kũhe andũ nĩgetha maroke kũmathura. Korwo no tũkinye na nĩ njũĩ Kenyans nĩ marathikĩrĩria korwo no tũkinye handũ Kenyans mauge turera ĩyo nĩ hingo twambe tũrĩkie ithurano twarĩkia ithurano thiĩ mũtũrehere. Korwo no tũkinye handũ thirikari yoka na mabeca macio ĩroka namo ĩkerwo ambai mũhingĩre mbeca icio thito twambe tũrĩkie gĩthurano twarĩkia mũthiĩ mũke. Bũrũri ũyũ ndĩrakwĩra Benjamin ũngĩkorwo ũrĩ bũrũri
mwega gukira mabũrũri marĩa mothe twanakorwo namo. No rĩu thĩna witũ ũkaga thirikari yoka na mabeca tukauga nĩ citũ, rekei tũrĩe, rekei tuge ng'ombe ndĩgakamwo ndĩgakue na iria, njogu ndĩgakue na mĩguongo yayo. Twahũthĩra language ĩyo nĩ encourage tũra encourage thirikari rĩrĩa yothe kwagĩa na ithurano makamenya nĩ ihinda rĩa kũhũthĩra mbeca oro iria ciĩ cianyu. Ngwĩrire mbeca iria irahũthĩrio kũruta mbere alone nĩ njiganu gũtũrĩkĩria mĩtaro ya gũtũrehere maĩ tũtũre tũrĩmaga mũcere tũhũnagia Kenya, no tũracihũthĩria na gĩthurano gĩkĩ. Na ririkana gĩthurano mbeca icio tũrahũthĩria kwĩ milioni 600 Benjamin. Andũ a mbere no wega nĩ maragĩũkagĩra magathi makaheo 2,000 3,000. No kĩeha kĩrĩa kĩnene ndĩrageria kũ-imagine thutha wa mĩeri ĩyo 3 magĩraga 2,000 3,000 gĩthurano gĩeko mũthenya ũyũ ũngĩ, tondũ ngari ciothe momo ciothe nĩ irakiumire mbere, anene nĩ maraumire mbere, ona rũkũ nĩ njũĩ ndanakoma mbere. Ambere mokĩra kĩroko kĩa Friday rĩ, gĩthurano na nĩ kĩratangathio ira na andũ nĩ mathire rĩ, mokĩra mũndũ na ndarĩ kũndũ angĩgĩra 2,000 rĩ, arekire atĩa? Ona he mũndũ ndĩrerĩte andũ acio nĩ mekũbatara counseling, tondũ ũngĩkĩmenyera kũrĩa 2,000 o mũthenya ũcoke thutha wa mĩeri 3 ĩro ningĩ nĩ ciathira, ndũgũkĩbatara counseling. Thengio Bwana Kimani, IEBC nĩ njerũ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩrandanga na nĩyo twĩhokeire ithurano cia 2027. How did they marahotire gũtabania ithurano ici atĩa marĩ na wĩigĩrĩrĩki kana ũngĩmarĩtia atĩa? Ona hanini, you see, katiba ĩno yathondekwo Bwana Benjamin rĩ, na second nĩgetha nduge mwena ũrĩa nĩ twathondekire chapter ĩmwe ĩtagwo chapter 15. Chapter 15 ĩno yathondekirwo purposely nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe, twethe institutions iria cirĩ cia bata mũno, tũcihe kĩndũ gĩtagwo constitutional ring fencing kana tũcirigĩre ũũ atĩ itingĩkorwo na political interference kana kũingĩrĩrwo gĩũteti cikĩruta wĩra wacio. Ĩmwe yacio nĩ IEBC. IEBC nĩ ĩmwe ya ituo 13 iria ciathondekirwo nĩ watho na ikĩirigĩrwo itingĩingĩrĩrwo nĩ ateti, ĩkĩheo independence ta ĩrĩa yaheirwo magoti, ĩkĩheo independence ta ĩrĩa yaheirwo EACC, nĩguo ĩhote kũruta wĩra wayo ĩtagwĩka atĩa, ĩtakũingĩrĩrwo. Thutha wa kũheo hinya ũcio wothe rĩ, nĩo maraugire rĩ thita nĩ magetĩkĩria ũkora kana wĩkinaĩ wa thigari citarĩ uniform cithiĩ gũikara na gũcontrol ikundi cia andũ. Rũgamĩra hau nĩ tũgetha tũruge mwena ũrĩa nĩ tũgũcokereria Bwana Kimani ndena eharĩirie mũno ena ndeto nyingĩ ciĩgiĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC. Nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ĩndĩ cirehanda wega thaa 1 mathaa marĩa tũgũkorwo tũgĩthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Sam Njuguna. No mbere ndaya reke njĩke atĩrĩrĩ, tondũ Inoro hwainĩ. Kũrĩ na wongerereku wa ũgwatania wa mũrimũ wa mũkingo gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ, Kalonzo Musyoka kuorota uruti wĩra wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC na mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kieni Nyeri gũtetia nyongerera ya marĩhi ma maĩ. Turauga atiriri maĩ tũrĩhi ũrĩa tũkũho. Andũ a Kenya nĩ metĩkire gĩthuranagwo na thayũ, mũndũ agathurana, ũrĩa wahotwo akahoteka, ũrĩa wahotana nake agathiĩ gũtungata, tondũ ti gũkiuga wahotana no wahotana kĩu kĩngĩ, na ithurano icio ingĩ ciĩ hakuhĩ, koguo arĩa mahotwo hĩndĩ ĩno rĩ mena mweke wa 2027 ũgacoka irebe-inĩ. I would like to urge all stakeholders to come together
and help us achieve this goal in reducing the number of infections of HIV virus and more so teenage pregnancies. Wazee pia lazima mkubali kuanza kuzungumza na wenzenu. Okorone meaki ya duri na community ni nyumonge ambeleria. Lazima tukue na SGBV Rescue Center hapa Kirinyaga County. God has healed our economy. He has changed things for us. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM ni mwako wakwa muthenya waku ni uthite na mbere na gukwagirira na riu ngunyite ugeni thiini wa metha itu ya mohoro umenyithio uria bururi wa Kenya watinda ukigariura nie njitagwo Sam Njuguna. Na tukiambiriria mohoro maitu hwaini wa umuthi ni ati aciari hamwe na honge cia muingi unyitaniri-ini na thirikari ni mathingatitwo kunyitanira na niguo kung'ethanira na gutherema kwa murimu wa mukingo gatagati-ini ka andu ethi guku bururi-ini. Na u ni thutha wa riboti ya kanjo ya kung'ethanira na gutherema kwa mirimu ya gutambio kana niyo NSDCC kuonania namba ya kumakania ati gicunji kia 75 harĩ 100 kia ugwatania wa murimu wa mukingo mwaka muhituku wari ni kuhitukira mbeu njithi a ukuru wa miaka 24 na ta uria mwandiki witu Jathan Kamau aratariria thirikari ni yugite ni igite mitaratara ya gutigirira ni arwa na murimu wa mukingo makiria na kuheana uteithio na urigiti uria urabatarania. Guku bururi wa Kenya utanyitwo kanyitanira na thi yothe muthenya wa rucio gwicurania murimu wa mukingo. Kanjo ya NSDCC ne yugite ugwatania wa murimu ucio gatagati ka mbeu njithi uri iguru. Thiini wa riboti ya mwaka muhituku andu 19,991 nio magwatirio mukingo kuria namba nene gicunji kia 75 harĩ 100 ni mbeu njithi. Uyu ni Dagitari Douglas Bosire murugamiri munene wa NSDCC. 75% of the adult new infections that occurred in 2024 were among adolescents and young people aged between 15 and 34 years. 75%. And this is the population that is supposed to grow up economically active. They are supposed to be educated to take over the leadership and development of this country. Nekumana na ndeto no mutongoria wa bururi William Ruto kwitukira ndumirire thomirwo ni munene wa minister Musalia Mudavadi orite nyititemi yothe gucokanirira gutethia kuhitana gutherema makiria kwa murimu wa mukingo. In recent times, there has been a decrease in donor funding in supporting the fight against HIV due to the constantly changing global economic landscape. In this regard, I would like to urge all stakeholders to come together and help us achieve this goal in reducing the number of infections of HIV virus and more so teenage pregnancies. Na kamwikari gite wa masenata atumia Florine Veronica Maina hamwe na mwandiki mukaru wa maundu megie ciana Karen Agengo ni moritie kureho mathomo ma kumenyithia ciana cia cukuru ria mafatie kwigitira kuhanda bara cia kimucioro hamwe na murimu wa mukingo. We must do things in a way that we have not done them before. Even if that sex education will have to be approved by the church, the social media has preceded the parent in guidance on matters. We have children getting children. A lot of awareness needs to happen among the young population for us to reduce the new infections. Thirikari ya Kenya ikoretwo ikihuthira ciringi bilioni 30 oro mwaka hari motungata kuri arwaru a mukingo kuria mwaka ukite gukorwo na shindano ya oro mweri handu hada iria arwaru makoretwo makimeria oro muthenya. This is expected to ease the pill burden that is associated with oral ART with the accrued benefit of enhanced treatment adherence. Kaunti ya Nairobi niyo togoreti hari arwaru eru a mukingo. Kenya milioni 1.4 niyo mena murimu ucio guku bururi-ini. Riu mitaratara ya kunina ugwatania wa murimu ucio wikinyia mwaka wa 2030 ikiambikwo. Ngeribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Na riu tukorwo tukihugukira ciigie uteti na mutongoria wa kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ni atetetie uruti wira wa kamiti ya mihaka na ithurano guku bururi-ini IEBC makiria hindi ya ithurano nini cia muthi wa aramithi. Kalonzo augite kamiti iyo ni iragararire wendi wa muingi kuona kurari na ciiko cia wagarari wa mawatho ma kuramata ithurano. Gukiri uguo ni arutite mukana wa kuhanda cira igoti-ini wa gutetia maumirira ma ithurano icio. And kama wakili Njeru amesema, we are going to have a very clear, strong petition. In fact, if there was a way Ruto angekuwa na conscience kidogo, angesema, hapa jameni, wachaneni nayo. So, leo hii, tena tukiwa hapa, tulikuwa tumeongea na
ndugu yangu Rigathi Gachagua kwamba ataenda kwa maombi pale Kariobangi North, na mimi nikuja hapa tu initially kusema asante, kushukuru Mwenyezi Mungu. Wakisikia Gachagua ni tear gas, hata kwenda kwa maombi tear gas, na kusema ati ni rival gangs. Rival gangs ya wapi? Hakuna uchaguzi Kariobangi North, uchaguzi uliisha. Kwa hivyo huwezi kuja kupiga tear gas kwa kanisa ama nje ya kanisa na kusema ati watu wanapigana huko nje. Wakenya sio wajinga namna hiyo. Wanajua kwa mfano ile contest, kama kuna wale watu ambao pengine hawakuridhika, wanajua haki zao za kikatiba. Nake mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto rĩu augĩte bururi wa Kenya ũrabatara ihinda rĩa mĩaka 30 na nĩguo korwo gĩkinyiria ikĩro cia mabũrũri marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ kana nĩmo first world countries. President augĩte thirikari yake nĩ ĩhotorete gũtigĩra nĩ yaigithia tabarĩra-inĩ iria ibatie hamwe na kwarĩra mĩtaratara ya kũhotithia gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. By the time I get to 90, Kenya should be a first world country. And that is just about 30 years. From now. It's possible. Others have done it. I am very confident we will do it. Just imagine, this church has moved from a tent to an area in 20-something years, almost 30 years. Who says Kenya cannot move from a third world to a first world in 30 years? We can do it. Believe you me, we will do it. Yes. Let's trust God. Let us believe in ourselves and let us believe in our country. And God is going to see us through. Oroho no atũgĩrĩtie kwĩhanda kwa ũtonga wa bũrũri, akiuga bũrũri wa Kenya nĩ ũrerahĩra kũgacĩra kwa ũtonga waguo na njĩra nene. Aheanire ndũmĩrĩri ĩyo hĩndĩ ya igongona rĩa oro kiumia kanitha-inĩ wa AIC Milimani gũkũ mũciĩ wa Nairobi. I have seen what God can do. 3 years ago, we were struggling with the economy, we were struggling with education. Our health system was not quite together. Our economy was not doing very well. But God has healed our economy. He has changed things for us. Nĩgũtumũkire ngahĩha kanitha-inĩ wa PCEA mwena wa Kariobangi ya rũgongo gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na nĩ thutha wa maabitha a borithi kũhũthĩra ndogo ya kũruta maithori makĩgeria gũthararia mũcemanio wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Ihinda-inĩ o rĩu nacio nyanake igwĩthaĩte na mĩũthĩ na mahiga, onacio no ikũgeragia gũthararia itanya rĩa Gachagua hamwe na thiriti yake gwĩkinyia kanitha-inĩ ũcio igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA mũthure wa Kariobangi ya rũgongo nĩwe David Wanyoike. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro makĩria. Thutha wa mũng'ethanĩro gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũmĩrĩri a Rigathĩ Gachagua, maabitha a borithi macũngĩrĩirwo gũikĩria mũthabara wa ngari cia Gachagua ndogo ya gũita maithori, gũkũ nacio imwana iria cikũng'ethanagĩra nao ikĩmaikĩria mahiga. Ona gũkĩrĩ ũguo, Gachagua nĩ ahotire gũkinya kanitha-inĩ wa PCEA igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa David Wanyoike wa Rũĩ, ũrĩa ũrathurirwo na tigiti wa kĩama kĩa DCP ta MCA wa Kariobangi ya rũgongo. Ĩndĩ maabitha a borithi mathire na mbere na kũrũmanĩrĩra nake na mang'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ arĩa mekũmahũraga na mahiga nja wa kanitha ũcio. Atongoria arĩa mauma na Gachagua nĩ makũmithirie gĩko kĩu, makĩerekeria marũrũ mao kũrĩ President William Ruto na Governor wa Nairobi Johnson Sakaja, makimakuruhania na gũtũma maabitha a borithi hamwe na nyanake iria cikũmahũraga na mahiga. Mimi nilikwambia gavana, wafuasi wangu walikupigia kura. Wao wanatumiwa na Ruto kutuma wahuni kuangaisha watu ya jamii yao. Why? You cannot get the support of this community by force. We cannot afford to continue misusing our youth, Mr. President. Together with the governor. Akĩarĩria etĩkia kanitha-inĩ ũcio, Gachagua augire Newton Kalish ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo na kĩama kĩa DP nĩ arahotanĩte gĩturwa-inĩ kĩu, ĩndĩ kura ciake iraiywo. Na msijali maneno ya mbele. DCP haikuwa na candidate mbele na wakashinda wakaibiwa. Mũnini wa kĩama kĩa DCP Cleophas Marara nĩ akenereire ũhotani wa kĩama kĩa DCP thutha wakĩo kũhotana iturwa ithatũ cia MCA, akiuga kĩama gĩkĩ rĩu nĩ gĩa gĩbũrũri. Ukasema chama cha Rigathi ni chama cha mlima peke yake. Ningependa kuuliza William Ruto, kule Kisa East ni kwa mlima, kwamba hii chama ya Kenya nzima. Sasa kutoka leo atuoni ukitaka basari
mpaka uende kwa MCA wa DCP. Narok Town tukashinda, Kiza East tukashinda. Chama ambaye ni ya mwezi 7 imechukua viti 3 out of 5. Ona gukiri uguo atongoria acio no makomithitie President William Ruto makiuga ni akoretwo akihuthira nyanake guthararia thayo wa muingi na ho irahuthirwo hari kwenderia aikia kura guoya. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Naguo kanitha wa PCEA kuhitukira moderator waguo Thego Mutahi ni ukomithitie ngahiha iria ciayumirire hindi ya ithurano nini na iria ciatabanirio muthi wa Aramithi kiumia-ini kiu. Akiaria hindi ya kuhingura kanitha mweru wa PCEA Neema mwena wa Juja, moderator ucio ningi ni ugite kamiti ya mihaka na ithurano IEBC ni ibatie gutabanagia ithurano ciena thayo uma na waragania, akendekithia aria makoretwo magibanga ngui hindi ya ithurano ta icio makorwo magitacukirio makinya ma kiwatho. Andũ a Kenya nĩ metikire gĩthuranagwo na thayũ, mũndũ agathurana, ũrĩa wahotwo akahoteka, ũrĩa wahotana nake agathiĩ gũtungata, tondũ ti gũkiuga wahotana no wahotana kĩu kĩngĩ, na ithurano icio ingĩ ciĩ hakuhĩ. Koguo arĩa mahotwo hĩndĩ ĩno rĩ, mena mweke wa 2027 gũgacoka irebe-inĩ, na arĩa mahotana mena kahinda ga kũruta wĩra. Ihinda-inĩ o rĩu mũtungatĩri ũyũ nĩ athingatĩte kamĩtĩ ĩno gũthiĩ na mbere na kwĩharĩria wega gũtigĩra nĩ ĩgatabania ithurano cia waragania cia mwaka wa 2027. Kwĩ kũndũ kũragĩire mbara, kwĩ kũndũ kũrarũirwo, indo iracinwo, indo irathũkio, ona andũ marakua. Nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno angĩkorwo andũ a Kenya no tũragane nĩ ũndũ wa ithurano. Ona ningĩ ABC no twendegie na ũigĩrĩrĩku gũtigagĩtuĩke ona ko hihi ndĩrĩrekwo wega atĩ gwĩ kũndũ hihi ithurano moimĩrĩra marĩa tũraiguire akorwo timo kũrĩ ũndũ ũngĩ marekirwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ tũĩ rĩmwe andũ nĩ marakaraga mangĩona ithurano ta itanathurano na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no marakara macio tũtikuga nĩ maiganu ma gũtũma andũ magere ngero. Koguo nĩ tũkũhoya IEBC nayo ĩthiĩ na mbere na gũtuĩka njega gũkĩra ũrĩa yanakorwo mĩaka ĩrĩa mĩhĩtũku. Honorable Leo Wamuthende Njeru has duly been elected as the member of the National Assembly. Kati ya viti 7 ya ubunge na Senate, yote 7 ilishindwa na broad-based government. If the government must deploy such overwhelming force and financial inducements to influence a single by-election, what does that mean for the credibility of future national elections? Yes, 2027 will come, but let them be informed that Kenya is not Tanzania. Saa hizi ukipata unga imepanda. If the cost of living will go high, it's because of the amount of money that has been utilized in the by-election for Bereno, because the government broke the bank. Muingi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ wĩkĩrĩire nganja waragania wa ithurano nini na iria ciatabanirio muthi wa Aramithi kiumia-inĩ kĩu. Maugĩte kũrarĩ na ciĩko cia wagarari wa watho hamwe na ngahĩha kũrũmĩrĩra ithurano icio, ũndũ ũrĩa ũracambicũrire wagĩrĩru wa ithurano gũkũ bũrũri-inĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Salome Murugi aratarĩria, maugĩte ithurano icio itiononania wendi wa mũingĩ. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aikia a kura aya marauga atĩ hamwe na ngahiha iria irakorirwo ikiumĩra icigo-inĩ itiganĩte kũrĩa ithurano icio irahanĩkaga, ningĩ thirikari nĩ ĩrondekanire kũhũthĩra hinya mũkĩru nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahotana iturwa nyingĩ na mũno makĩria cia ũmbunge nĩguo kuonania ĩrĩ na uge wa kĩũteti. Niĩ ndonire twĩna thĩna tondũ ũngĩkorwo nĩguo 2027 gũgathiĩ nĩ ndona gwakorwo kwĩna thĩna. Thĩna ndĩ na kuma nĩ ũhoro wĩgiĩ process tondũ watu kũrora process ĩrahũthĩkire rĩ tinathi wega. Gwatuĩka rĩu nĩ gũkumĩra njũragano na IEBC gũtirĩ kinya iroire na nĩ mahetwo kĩwatho nĩ mahetwo hinya. Ithurano icio cirarĩ na waragania na nĩ gũkorwo thirikari nĩ ĩrahũthĩrire hinya mũingĩ mũno compared to any by election. Ndũngĩrora kũndũ ta Magarini rĩ, andũ acio they were much peaceful, gũtirarĩ na a lot of security ĩrĩa create tension kwĩ mũhũri wa kura, no maraba na mbere. In fact those are the areas ingĩkwĩra ahũri a kura marahũrire kura na thĩna mũingĩ mũno mũno. Ona ũngĩrora cases cia chaos iria irareportirwo those two constituency nĩ nyingĩ mũno compared to any other constituency. Ona kũhana oro ũguo maugĩte atĩ ithurano icio nini itironania ũrĩa maũndũ makahanĩka mwaka-inĩ wa 2027, makiuga atĩ kwahota gũkorwo kũrĩ na ciama 2 kana 3 nene hĩndĩ ya gĩthurano kĩu, na kuongerera atĩ ti kuga atĩ arĩa marahotanire ithurano-inĩ ici nini nĩo makahotana hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Niĩ kũringana na ũrĩa ndĩronire ithurano icio nini ciaihũrwo nĩ haro na election irregularities, ũngĩrora ta mbere na maraba thirikari nĩ ĩrahũthĩrire hinya mũingĩ mũno kũ
ku convince na ku persuade voters ithurano icio nini no ikuonia ati ciama iria nene ciahota gugakorwo iria around 3 kana 2 mundu gwiciria ati hitandu ni ahotana ihinda riri noguo ningi akahotana ri no akorwo akihenia ni ndingihuthira maumirira maya ta kuga uguo niguo ugathie na mbere haria twerekeire. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Muthia nao aikari gicigo-ini kia Kieni kaunti-ini ya Nyeri ni matetetie nyongerera ya marihi ma mai ma mutitu mwena ucio na maria makinyaniirio ni ruhonge rwa kuramata ihumo cia njui bururi-ini. Maugite matigana gukuruhanio ikinya riu rigikinyanirio undu uria merumite Kieni kuregana naguo. Matongoretio ni muikariri giti wao Joseph Kagiri. Aikari acio ni mathingatite thirikari kurugamia mwerekera wa nyongerera ya marihi macio mbere ya mahandite cira wa kuregana na ikinya riu. Riboti ino ya mwandiki witu Theuri wa Mbogo hitutirihire mohoro ma ithaa riri ria thaa 1. Niĩ ndĩhĩtio mirioni 2.4 ma 20 mĩeri 3. Nĩmo makaya marĩa marehete hamwe tabarĩra 60 cia maĩ ma mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni na iria ikoragwo igucĩtie maĩ kuma mĩtitũ-inĩ ya Aberdare na Mount Kenya. Gĩtatia thirikari nĩ nyongerera ya marĩhi ma maĩ macio na ciringi 2 harĩ o lita 10,000. Ithuĩ tũtirauga tũcokerio kĩrĩma, tũrauga atĩrĩrĩ maĩ tũrĩhio ũrĩa tũkũho, nĩ twetirwo tũkĩũrio nĩ mũkũhota kũrĩha ciringi 5, nĩ tuoririo tũkĩũrio nĩ mũkũhota ciringi 2, kainyuĩ nĩ mworirio atĩrĩrĩ mũtũngi ũmwe urerwo ciringi 2 na thumuni. One thutha wa bunge ya bũrũri kũhĩtũkia watho mwerũ wa kũramata ũtegi wa maĩ ihumo-inĩ cia njũĩ na gwĩtĩkĩria rũhonge rũrĩa rũramataga ihumo cia maĩ nĩruo WRA kuongerera thogora wa maĩ kuma thumuni harĩ o lita 1,000 nginyagia ciringi 2 na thumuni 50. Maĩ maya no anogire agĩthi gĩthaka githĩ ti inyuĩ, no anogire akĩruta mbia ciake nje mũrandi githĩ ti inyuĩ. Koguo turona nĩ wega tucokanĩrĩre tũke tuge ũmũthĩ ithuĩ maũndũ mau mothe nĩ twarega, ti ciringi 2 na thumuni ti penalty. Nĩ thogora mehĩtĩte kwaga kũrĩha kũrũmĩrĩra ngarama nditũ ĩrĩa ĩroka na nyongerera ĩyo, magĩthingata thirikari kwamba kũrũgamia watho ũcio na gũcoka kũrĩ mũingĩ. Kwaga ũguo methe gũtenerio kwa watho ũcio nĩ igoti na ũrĩa ũrahutia aikari 300,000 ma gĩcigo gĩkĩ. Nĩ twaregana na ndeto ĩno tondũ matua matiatuirwo tutiahucicirwo thĩinĩ wa itua rĩu na nĩ tũrenda macoke baranginyo matũrie kana nĩ tũgwĩtĩkĩra kana tũtigwĩtĩkĩra na nĩ tũkamahe anja, no anja ya ũmũthĩ maroiga matinetĩkĩra. Mwena wa thogora wa igũrũ wa maĩ marauga watho ũcio no ũramenda kũigithia na mita cia kĩrĩu cia maĩ na ũkongerera thogora wa marũa ma kũmetĩkĩria gũtahia maĩ mĩtitũ-inĩ na makĩria wa maita 5. Ndĩrerwo mwaka ũyũ ũngĩ permit yakwa ĩgĩthira ngorwo na mita ĩretwo smart meter. Smart meter ĩrĩa ndĩnayo nĩ ngũrũ, nĩ ici cia gũthiũrũrũkio nĩ maĩ. Ngerwo kũrĩa ngwĩkĩra nĩ ngwĩkĩra thitima. Thitima ĩrĩhagwo na ikĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Atongoria nĩ mituge nagua mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba, mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ, twake Kenya ciana ici tũraciaracio nĩ mũtu. Inie nguga niĩ nĩ gũtema mũthũngũ thekaga cong'eke ngwĩre tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ. Mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka enda ũrĩa ũngĩ, mbara ĩngĩũka Kenya twarũa ithuothe. Ngai akiumba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia, ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe,
Lirio guthie no tukubihungure wone Ngai ucio akuorotete na karaka muira uthamaki wa gukuthi ndimwirete kaingi ti wa gutura na nduoyagirwa njugu makengwire umaga kuri Ngai ucio ri muoyo menyerera ukirwara mangundu kana ngwatie muingi rwimbo rũu nĩ rũnjakaga mũno rwa mũthuri ũgwĩtwo Kamaro wa Wanjiru. Thengi mũno Maxwell. Maxwell tũrarĩ nake kũrĩa ũguo mwena wa Kamĩrĩthwa njĩra wa Thĩka na nĩ akenagio nĩ tabarĩra cia Inoro FM. Thengi mũno onawe Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgu nĩ thengi mũno na Njamba wa Makutano. Na ndimenyaga wendagira kapinga wa thayo tondu umuiguaga ona wa ndamugweta uguo ugaikia ndumiriri no wamugeithia muno ni mageithika athuri a meguku na no nginya ngwire ati ona mweshimiwa Mwangi wa Gakuya ari guku ni arikitie gukinya anjiraga auga ni eguka kaba oke itigitie ndagika igiri na reke ngwire hithurie haha ni mundu ngutia muno tondu anoka kanjira ni ndamenya ni ukurikia itakinyite no ngwendaga wone tigutira ngutirite no kuhingicika riu rira njirie ni egukinya ndamenya no egukinya na ni reke ngwire maundu mega me haha na mamwe mamaria mari haha ni ati mambura ma Kirithimathi mambiriirie tene guku kwa Inoro FM ne Vistorid ho na Vistorid ne gethipanisi kuri uguo rugo bururi wa maburi ma Ruraya ni ruo inagwo guo na ni horo wa kakenge guciarwo indiga giciarwo ri guku kwa Inoro FM kwina besha ni kihitahitano gia Changumkia Krisi turauga ati o nigetha wihotanire no nginya wigire kihitahitano ni gikinora hinya *236*2# origi ndoendi kugweteire no ihinda iraya na ngwire ati besha ici niwe we niwe mdos niwe oretua kana ni ukwenda utwietua riu uhinye thimu-ini yaku *236*2# urio ciuria huthu urio Benjamin wa Ngariri ni wa Inoro warihaga tabarire ri kucokie wahitukari ukagia point igana rimwe ugiikia ria mbere wagukagia 50 igai itonya kihitahitano-ini nayo ugatuika wa kuhota nduiguite no marakianirirwo gukwa Inoro FM kuhitukira namba citu na tuturia nime twirutanagiria no tutinge tutoria nie nawe muthikiriria tukoragwo twi mbere muno kirute thimu yaku uhinye *236*2# wetirwo besha guku kwa Inoro FM ende mundu takinyitie miaka 14 na timwitikirie guthaka giuthi giki ata kidogo ende netikiritio neka hitukio ni BCLB license number 297 guku kwa Inoro aya atire gaja na riu rwimbo ruu rugithira ngwire ati tondu Mwangi wa Gakuya nerekire gukinya Kenya bende mwamukire go kwa Inoro FM karibu sana na ndiraigua ni umekundete ni aboti kidi namenya gwathi ati haha na mundu wakwa njira ni arikia ajira ni arikia no anga ndarikitie haya nyamukira ringi ndaigua no wambe kunda kuria tia gas wangari ria tia gas tunyute wega muno twina kapinga tuma kimwe ni ahe uhoro ucio na twakiuga atiriri ona akio cio ratuhura nayo ri ana menywa kai haria akabatiri ara hetagwo Keno idio ya Keno ni nguririkana twamenyuire uguo na mwari hamwe hindio mundu rokoragwo atakumenya uri areka ri ni mundu witagwo administrator ta borithi tondu ucio ri agirukwo mundu pacho all through mundu independent rega tugatire muingi tondu aria tax igotiria muingi atekwegemera mwana uriku kana uriku thirikari ucio ni kangauru eno yukenu egi ekorora kakainukira au ugo tuega muno kwirutaga ukonekaga ati wina bidii nene muno ekorwo kihangaica aria me upinzani mahinda maria mekuo wigiti-ini tondu thirikari yo karucio no igana ndigukubatara na ni ukuinuka koguo ngoiga gwatinda uguo ndikiuge nyanake ciuma thondeke muno kuria cia kuma kuria Rwaraka na kwena ma MC mere digutinda ngimagweta maritwa maria marutire mawira macio na indo ikiri cia Sakaja na muru wa nyina wa Leukirio William uguo ugikiona haria twakinya ri
nä kuonania William reke ngwire nä gå korwo ndarä anyotoka atä gå bå rå ri å yå wä na freedom na nä wakå menya gå kå bå rå ri å yå warå irwo nä andå metagwo mau na makä rå na mbå tå ingä ciarä cia bå rå ri cia kabira iria ingä makä ingatanya kä erå nä getha meyathe na wĩyathi ndå ngä tuä ka atä andå mahå ranaire magä kua nä getha bå rå ri å yå wä yathe na må ndå agakorwo freedom ä yo ndangä hota kå mä hå thä ra atä tå rä ikaraga ta andå magå kundio rä era atä rä era rĩtariuma ona rĩo rĩagĩrĩ kumaga mbeca gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũheaga rĩera rĩtariu rĩa tear gas mũndũ aragũthũkĩria rĩera rĩaku nĩ ũndũ wa kĩ onake gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo above the law na katiba nĩ yagĩrĩirwo kũheo gĩtĩo nĩ andũ othe na nĩkĩo president wothe akĩnyua muma anyua muma na akanyua mwĩhĩtwa na mwĩhĩtwa wa mbere nĩ kũrangĩra katiba ĩyo na baigĩrĩra kũrangĩra Kenya na indo ciao ndũngĩgĩtuĩka we nĩ ũrahũra Kenya ũkĩmahũragĩrĩra kanitha-inĩ ta andå matarĩ na bå rå ri wao na å ndå å cio å nyonagia å kanjokia o kå rä a twarä kå rä a rå gongo rå rä tenda gå cokera må no no kä amba ngona andå makä hå rä rwo kanitha-inä magacinä rwo kanitha ngacoka ngona atä må tugo å cio ndå rä wathira meciria-inä ma andå na nä å ru må no andå ngwenda kuga wa ngarä atä bå rå ri andå nä mamenya nä bå rå ri wä na democracy na nä bå rå ri wa multipartyism na bå rå ri å yå nä å kwä rä rwo nä athuri na atumia magä caria kä ndå gä tagwo wä yathi na wĩyathi ũcio reke ngwĩre matunda ma wĩyathi ũcio nĩ freedom wa mũndũ gũkorwo atĩ nĩ areyatha na mũndũ wothe rungu rwa watho na koguo kinya thirikari ona rĩkũ na rĩkũ ũhoro wa kũhũthĩraga andũ na andũ tono na nyamũ cia tear gas ona kinya rithathi cia bullet kũndũ gũtarĩ na mbara niĩ ndikuona kwĩna gĩtĩo ona kĩnini thirikari nĩ ĩrabangabangĩra ithurano cio raia kĩrĩa arahota kũiya na na andå nä mahorerete makauga maica mathiä na mbere na ndigwĩciria thĩna nĩ kĩ atĩ kũigua atĩ waigua Gachagua kaĩ Gachagua akoragwo mũcumarĩ kana Gachagua akoragwo arĩ Mũganda kana Gachagua maturaga gakoragwo mũ Nigeria ndiĩ ndanyita tondũ gatiba ĩrĩa ĩgitagĩra William Ruto nĩwe ĩgitagĩra Gachagua yes na gũtirĩ andũ erĩ mũndũ ũtarĩ na wĩyathi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo atĩ tarahoya rũngĩrĩa rĩa kũhuhia it's very unfortunate gukorwo atä thirikari no yomuthi muoyere guku ndacirainä akauma gatä-inä na akĩhurũka agĩikara harĩa mwena-inĩ agĩathwo nĩ arũme angĩ akĩrorera bũrũri ũrĩa wathagwo na gũtirĩ mũndũ wamũhutirie nĩ aheirwo ihinda ona wethiĩ kũnyuithia andũ arĩa angĩ mbaki nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ tondũ bũrũri ũyũ tũtingĩcoka ũkoroni-inĩ ũcio Mheshimiwa reke ndona ta warakara niĩ ndingĩnyotoka na ndingĩnyotoka tondũ reke ngwĩre William nĩ atige kũhe andũ mbaki ũrahe andũ mbaki nĩ ũndũ wa kĩ gũtirĩ mũndũ ũkuagĩra gĩtĩ-inĩ hapana ona wĩna matukũ maku hapana Benjamin reke nyongerere kaũndũ kanini gakuya mheshimiwa ti kũhiũkĩrwo ahiũkĩrwo mheshimiwa nä kä å ndå kä ria må thenya wa må thä na nä kwenda kwä ra andå aitå å må thä nä heyumä ria atä Sakaja na må rå wa nyina William uguo waigua mheshimiwa waku yauga kä rä a marenda nä kå rehe mbara thä inä wa Nairobi gatagatä ga Gĩkũyũ kana gatagatä ka Mount Kenya na Njaruo na arĩa mararũithia nĩ acio tũragweta ũhoro wao ona ũmũthĩ andũ arĩa megũtũmĩte mekũmatũmĩte na rĩtwa rĩa Njaruo nĩgetha gũtuĩke nĩ Njaruo na Gĩkũyũ ireka atĩa irarũa na gũtirĩ ũndũ ũcio gaka nĩ kaũndũ tũngĩenda kwĩra andũ aitũ memenyerere mũno na meharĩrie mũno tondũ moving forward kana tũgĩthiĩ na mbere ngahĩha ici na mbara ici ngũthiĩ ndĩ mũndũ wa thayũ na ndĩ mũndũ ũngĩhota kuona hau kabere indicator iria ciĩho ndigetire kawaganu kanini kambĩrĩria na nĩ gũgũkorwo na twaganu tũnini twetereire kĩwaganu kĩnene koguo nĩ meharĩria na nĩkĩo kuona mheshimiwa akĩrakara tondũ nĩwe ũraharĩirie mũcemanio ũyũ araũharĩirie na thayũ andũ othe mararĩ invited no ũmũthĩ nĩ waigua andũ mararutwo rwaraka magoka nĩgetha rĩu gũtuĩke tondũ DM nĩyo ĩracindanaga mũno na DCP rĩu nĩ haro ya Njaruo na Mount Kenya na tũtangĩkorwo tũtangĩ firm tũkũhũrithanio nĩ andũ erĩ marenda ũhoro wa itĩ na niĩ no njuge andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mechonjo na ndithuragĩrwo Nairobi niĩ thuragĩrwo Mwea kana njĩragia gĩtĩ kĩa Mwea no njũrie andũ aitũ arĩa makoragwo Nairobi rĩu rekei tũtige gũthiĩ kuoyaga kura we akorwo wĩ wa Kĩrĩnyaga ũrarutĩra wĩra Nairobi ũgathiĩ Kĩrĩnyaga kuoya kura rĩu reke kura cikĩrio Nairobi hinya witũ wambe wonanio Nairobi tondũ gĩko kĩa ũmũthĩ nĩ kũirwo tũkũiragwo
ni testing tureko testing ni atuoneke kana mahinya maitu mari hoka ni mathirire na tungithi twitikirite uguo Benjamin andu aitu nginya aria me mabiacara-ini ukwambiria kuona makieherio one by one. Ucio ni undu gukorwo ina kiha kinene. Bwana Kimani reke njuke hariwe wakamwira tuthie njugi atiriri ni ngugite ati ithurano ici ni iragire na uiti wa thakame. Ona mundu gwitwo Karuma wa ODM turona agithiruruka ena thakame na gitigia Kasipul Kabondo ni kurakuire andu maiganona na kuria Western ni kurakuire kana arakuire Maraba kana arakuire karia Kisa kuraku omwe violence kana ngai haici cia giutetire irateithia na ithuĩ ta mũingĩ-rĩ message ĩrĩa ingĩenda ndikwenda gũkwĩra ũrĩa ũkuga-ĩ no mũingĩ-rĩ tondũ nĩguo wĩna itemi nene hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ-rĩ ũngiuga atĩ ũhoro wa ngahĩha ici. Wa mbere tuge atĩrĩrĩ nĩ tũmenyerete kwĩra mũingĩ wĩige thayũ na ũngĩthikĩrĩria andũ othe mekwĩra mũingĩ wĩige thayũ mũingĩ ndũkoragwo na violence ya ithurano ĩkoragwo manufactured ni kindu githondekagwo tariu kanitha-ri muingi ni ukwagite thayo ithe muingi nduma kanitha ugithoma uria wimenyeretie guthie kanitha kiumia na tandu ni kuma ngui-ri muingi ukirire ha no ni kuri mutongoria wa bururi na nikio waigua ndaguthomera uria katiba yugite atwe niwe mwene civilian authority iria thirikari ciothe na honge ciothe cia bururi cia thayo cirungu wayo. Number 2, ndakwira IBC ni hetwo hinya. IBC controlagwo ni mawatho matatu. Wa mbere wetagwo IBC Act iria yathondekire IBC na iria mihete hinya wa kuruta wira. Ni kuri ungi wetagwo Election Financing kana Campaign Financing Act irite IBC gina mbeca iria set limit ya mbeca iria mundu urarugama atangihũthĩra makiria. In fact mundu wothe urarugama Kenya according to the new constitution agirirwo gukorwo na campaigns committee ina account iria mbeca ciothe arahuthira ciraikara na irutagwo undu angihota ku account ihuthirite ciringi cigana. Thirikari ikihuthira makiria ma bilioni icio irerwo 600 ri right milioni ri IBC ri constituency imwe. By the way ri voter reke nguthomere voter rigging ni kuga atia ona ni gukoretwo ndaciandika handu thi. Voter rigging ni maita 7. Wa mbere itagwo gerrymandering gucenjia mihaka nigetha yenderere mwena umwe. Ya keri ni ballot stuffing gwikira ballot box-ini ni ndamiguaga muno hindi ya Moi niguo kuraikianjia ni kuri ingi cirebe-ini already. Ya gatatu itagwo ballot purchase tuteithie gutaukura kura iyo ukagura kura kana ukagura voters. Iyo ingi itagwo state violence ni rigging. Turatinde tukira andu ithurano gutirari free and fair elections matinde makiugaga ati ni kugwa turaguire. State violence irari malava, state violence irari mbere ni undu that is a form of rigging. Maituguo mutumia wa rikaria maitu ndangiuma guikia kura akeiguaga ni kwahuranwo hau ni kuri mundu arona TV-ini na hau polling station ya kwao muthuri wainuka na thakame ihurite shati etikira kuma acha iyo rigging ni kimwe katandu mundu ucio ndanathi guikia kura angeikirie right. Ni kuri gitagwo riri iyo gitagwo digital manipulation iri nino wiguaga okwa nino Azimio ikiuga ni kurira mundu uretagwo Kamangu uranyitaga fomu agafuta agacokia. Icio nicio cietagwo digital manipulation kana misinformation intentional ya andu ukorage ni kuri information iraheano tumetaga propaganda. Macio mangi ni integrity ya management ya githurano kugerera supervisors na aria mekuo. Muhecia twira ni maretikiririe mundu tari na badge ya kuingira polling station igire ni undu ni munene. Iyo itagwo manipulation. Ithurano ici ri IBC intentionally and rightly eretikiri ithurano cigie na rigging. That is very wrong.
bara ici rĩ, it has got nothing to do with the people on hanini. Ici nĩ bara cia andũ mahetwo funding, ta rĩu acio manyitwo rĩ, arĩa manyitirwo rĩ, mweci aratwĩra nĩ maugire no mabandĩte. Ũcio no, it's authority ya thirikari through the governor. Koguo rĩrĩa thirikari, na nĩkĩo igua ndakwĩra authority civilian ĩrĩa ĩkoragwo ĩmwe ĩhotaga gũcontrol thigari umĩte harĩ igũrũ. Gũtirĩ violence kana chaos cingĩkĩka hingo ya ithurano itarĩ two things, either authorized by the president or allowed to happen by the president. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wona violence cigĩkĩka hingo ya ithurano, Bwana Benjamin, maũndũ merĩ nĩmo marekĩka. Nĩ mũnene wa bũrũri ugire ciĩkĩke, kana arega kũhũthĩra hinya ũrĩa ahetwo nĩ katiba wa kuga itigekĩke. Tandũ angĩhũrĩra IG tu thimũ ĩmwe amũria IG, nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ĩno ndĩrona ĩgĩkĩka ithurano-inĩ, andũ matikuma gũikia kura nĩ ũndũ wa andũ aku, kana nĩ ũndũ wa itoi cirahũra andũ. Weri budget ĩrĩa mũheagwo nĩ bũrũri rĩ, NIS wika yaheirwo budget ya bilioni 200, budget ĩyo ĩrathirire. What was the use ya budget ya bilioni 200 kũrĩha NIS ĩtegũthiĩ kuga rũciũ thirikari ĩitwo hana na hana nĩ gũbangĩtwo ngũĩ nĩ ateti. NIS ĩno tondũ nĩ funded nĩ thirikari ya Kenya rĩ, ũmũthĩ nĩ kũĩ nĩ kũrĩ imwana cigũka kũhũra ciana na tear gas kanitha. Right? They have enough equipment and the budget ya kwĩra bũrũri ũguo kana kwĩra mũnene ũguo. Kuguo nĩ uma na that information tondũ aheagwo brief daily. Na tondũ nĩ uma nayo rĩ, nikĩo ndakwĩra chaos ciĩkĩka nĩ ũndũ wa indo ici igĩrĩ. Mũnene akauthorize kana akarega kũrũgamia ena ũhoti wa kũrũgamia. Tandũ arabatarwo thimũ ĩmwe ya IG, ndakwĩra IG gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ andũ makahũrwo na tear gas me kanitha wĩ IG. Nĩ ũkũnjĩra wĩra waku nĩkĩ? Wĩra waku nĩ ũrĩkũ? Ere na yes director general. We nĩwe ngũhete budget ya bilioni 200. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mwana ũngĩ ũkahũrwo tear gas ũterĩte IG, nake IG atware thigari hau, nĩ ũkũnjĩra wĩra wanyu nĩkĩ? Nĩkĩo ndauga arega kũrũgamia rĩu nĩ hĩtia rĩmwe, na angĩkorwo nĩ aregire kũrũgamia rĩ, gwĩtĩkia nĩ explicitly kana implicitly tũgĩtĩkĩririe gũkĩgĩa na ngũĩ ici. Ngũĩ ici gwĩti cia andũ, ici nĩ ngũĩ cia mũnene wa bũrũri wĩtĩkĩrĩtie kũgĩa ngũĩ bũrũri. Ndĩronire Samia Suluhu Hassan akiuga akĩra jeshi kũrĩa rĩtagwo jeshi la polisi. Jeshi la polisi nyinyi mambo mliyofanya hamtahitaji kujichunguza. Ndĩrona we araria ta mũndũ ũtarĩ ho, ũguo ndinamenyora kũrathire. No njuke he mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Mwangi wa Gakuya anjĩre atĩrĩrĩ, ithurano nĩ irekirwo na kũrarĩ na mũng'ethanĩro na thirikari na kura nĩ iraikirio. Hau ũrũgamĩte itĩ cia mbunge mũng'ethanĩro ndũnona ona kĩmwe, no nĩ mũronire itĩ cigana ona cia kanjũ. Rĩu nĩ kuonekana mũtirĩ nĩ mwahotwo, mũtirĩ na mayo rĩngĩ magũthi kũrĩ mũingĩ. Wa mbere nĩwangarĩre kenjuge anja nĩ kuga ca tondũ nĩ watarĩrio wega nĩ mũthamaki wa kuma Naikuru akwĩra ũici wa ithurano ũrĩa ũkoragwo haha. Anjĩra maita mũgwanja na ngari. Akwĩra atĩrĩrĩ violence nĩ njĩra ĩmwe ya rigging. Ũngĩrora ngero ĩrĩa rekirwo kũrĩa gwĩtagwo Marabarĩ, ũronire mũthuri ũcio ũretwo Panyako ngari yake ĩhũrĩtwo kinya marĩthathi, borithi akinya akana ta mũndũ tete mbaũ. Koguo nĩ ũkanyarirwo kũnyamũkaga gwake gũkaingĩrwo ũkanyarirwo nĩgetha wĩmwo peace na nĩgetha maũndũ mekĩke ũrĩa mekwo, nĩgetha ũkorwo ndũrĩ na concentration na ndũkũhota gũthiĩ kũrangĩra ithurano ciaku, ũkwamba gũteng'erania na maũndũ maku marĩa thirikari haraganirie. Na njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ gũkorwo makinyarara katiba ya bũrũri, tondũ rĩrĩa wonaga andũ mathiĩ kũndũ gwĩtagwo jungle, mathiaga jungle makeherera katiba, tondũ katiba ndĩgwĩtĩkĩrĩtie jungle. Na rĩu andũ makiuma nja ya mũtaratara wa katiba magĩkaga maũndũ macio mothe ma gũtũma magĩe na ũhotani ũtarĩ ho wa kĩahinya-rĩ, nĩgetha mũthamaki ahote kũroka gũtwĩra atĩ broad based nĩwe ĩrakorirwo ĩgĩtoria na nĩ kuonania hinya wa gĩthirikari hau nĩho ũkomete. Statement ĩrĩa arenda ya kũmĩki nĩyo, na wĩra ũcio wothe ararutire rĩrĩa arahũrire Gachagua akĩmũingata-rĩ, ndarire na news na andũ a gathĩti na aikarire ta mũndũ tarĩ bũrũri ũyũ,
kinya Gachagua agĩitwo na akĩrĩkĩrio akĩng'eo na ndaririe ono mũthĩ ithurano ciothe erorereirio ũguo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na gũtirĩ ũndũ ũrekĩkaga atoĩ no korwo the mbeca ciumaga State House gwake ũcio no ũriricaga mbia na gũtirĩ ũndũ atĩ ũmũthĩ gerekete gũtahotithĩtio nĩkĩo mũthigari aimĩtwo hinya agakompromisewo agakorwo nĩ emĩgwate agekaga ũrĩa thirikari ĩroiga na ũrĩa ĩrenda na rĩu gathirĩrĩ agatuĩka mũndũ ũtarĩ passion longer agatuĩka mũndũ compromised na agakoga rwĩmbo rwa thirikari na nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ mũcara ndarĩhagwo nĩ thirikari arĩhagwo nĩ Wanjikũ tondũ thirikari ndĩrĩ mbia nĩ magoti marĩhagwo nĩ Wanjikũ koguo nĩ agĩrĩire kũmenya wĩra wake nĩ ũrĩkũ na nĩ ũĩ no nĩ etĩkĩra gũkoma na thirikari gĩtanda kĩmwe ariganĩrwo nĩ kũrĩ na andũ angĩ bũrũri no ũkoragwo wĩ makũmbĩ igũrũ wakinya hau tondũ ũyũ nĩ mũthigari ũrĩa wagĩrĩire kũgitĩra kũgĩa thayũ ona no tondũ IEBC ndĩrĩ thigari ciayo no ici nĩcio hũthagĩra koguo cia compromise rĩ ngero rĩa gwĩkwo kinya IEBC ndĩngĩheana resort na kũrĩ na njuge atĩrĩrĩ niĩ korwo nĩ niĩ chairman wa IEBC maũndũ magĩkaga na nyone ndirĩ na hinya wa kũmacontrol kaba kũrisaini wehere angĩkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa contract yaku ya gĩthurano na ndũrĩ thĩinĩ wa mũbango wa kũmanage ũrĩa gĩthurano gĩkairwo wagĩrĩire kweherera ũngĩona mĩtugo kũrĩ ũroretio ũnyitetwo ta matamu ũroretio ndũngĩhota kwĩgũra ndũngĩhanda ũhoro wa ma ndũngĩmera nĩkĩ tondũ maũndũ matingĩkĩka gũtuĩke atĩ gwĩkwo ũndũ gwakorwo rũcinĩ nĩ kwaroka makarake nĩ manyitwo mĩgwate matunywo matirio maithurano matunywo kinya KIMS na everything na gĩthurano kĩu ũgacoka ũgetĩkĩria gĩthiĩ na mbere ũgakanya handũ minister mũgima agastorm thĩinĩ wa polling station ageka ngero ciria egwĩka eroreirwo ũndũ ekĩra security akuĩte maguni maumĩte Nairobi maguni mararutĩtwo kĩbĩra makarutwo kũrĩa kũngĩ ndĩmoĩ kinya na marĩtwa nĩronire kinya ũmwe wĩtagwo Nyundo arutĩtwo harara Kĩcama agathiĩ kũhũrĩrwo mbara kũrĩa gwĩtagwo Maraba andũ makarutwo Nairobi mũkarĩhwo mbeca in contract mũkanyarire andũ mũkenya mwaheo contract ya gũthiĩ kũiya ithurano in short ngwenda kuga atĩrĩrĩ kwĩna mũtino mũnene mũno wa gũkorwo atĩ rĩrĩa andũ othe manyitwo mĩgwate system ciothe nyitwo mĩgwate na nĩyo ĩtagwo ĩyo nĩtagwo state capture na hau nĩho tũrĩ na William mũnyitĩte andũ othe matamu akanyita system ciothe matamu they are all under state capture na ndekagũra nĩgetha ndĩkĩrĩrio mũinjuki atĩrĩrĩ no Wanjikũ arakarire na hinya mũno wothe tondũ rĩu kwĩna thĩna angĩkorwo nĩ ũkũreherwo mbia nĩ William mũkagũra mbeca na nĩ ngũcokeria ngatho mũno andũ arĩa matanĩtĩkĩra kũgũra ta andũ a Naroko andũ a Kariobangi andũ a Kise andũ arĩa maronirio mbia na mararĩa mbeca na marabuta thirikari off no tondũ rĩu andũ a Maraba na mbere mũratũgũithirie na ndikwaria mũno ũhoro ũcio tondũ tũrogire njogu ĩthikwo ĩrutwo mĩguongo no ti ũcoke ũkue njogu na mũgongo wamĩtwara kũ Mheshimiwa ngũria tana itanoima harĩ we njuke he Kavinga ngũria atĩrĩrĩ wauga nĩ kũmenya andũ acio mangĩkorwo makuĩtwo magatuthure ngahĩha nĩ mũgũthiĩ igoti-inĩ ndĩmoe kinyanga ma security nĩguo ndĩrauga nĩ mũgũthiĩ igoti-inĩ rĩgũthio ini no petition no mũhaka igĩrĩrwo ũgũkĩtĩkĩria thi ona korwo petition reke ngwĩrekerwo in time bad ĩgĩtuo cira rĩ yagĩrĩirwo gũcarĩnjwo no gũtirĩ gũkirwo gwakirwo andũ maiganĩra atĩa na William nĩ wici ahũthĩra na andũ tono thengio bona Kavinga rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga nĩ kũhuka rũhukaga na andũ ethĩ nĩ twamonire mwaka mũthiru maumũrĩte nĩ tũramonire ithurano-inĩ ici andũ ethĩ reke njuge andũ ethĩ tũtinamona ithurano ici na njĩra ĩrĩa tũngĩrerĩgĩrĩire na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmarĩria Benjamin tondũ ithuĩ arĩa kũrakũrũ nĩ tũraigua kĩeha mũno Ngai nĩ atũteithĩtie tũgakinya harĩa tũkinyĩte na nĩ ngwenda kwarĩria andũ ethĩ rĩrĩa mekũigua thũri ta ithuĩ tũrarĩa tear gas kanitha-inĩ tũkĩgeria gũtetera bũrũri ũyũ nĩ magĩrĩirwo mamenye ithuĩ matukũ marĩa tũthiĩte nĩ makuhĩ gũkĩra marĩa tũikarĩte na ũtũũro ũrĩa tũretha nĩ wa ciana citũ na tũcũkũrũ twitũ na nĩ tũkũria ciana citũ onao mateme itemi rĩrĩa mangĩtema tũtikuga no nginya makarĩa tear gas no mũndũ nĩ ambe oe kura aikare nayo nĩgetha tuga nĩ gũthiĩ ũũ tukahota gũthiĩ njĩra ĩmwe
na nĩ tũmuonetie njĩra na nĩ tuonetio njĩra nĩ mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua na tũcokie ngatho nĩ ũtongoria wake. Niĩ nĩ ngoretwo ũteti-inĩ na ndiĩ ndaigua ũrugarĩ wa mũtongoria tondũ atongoria igere mana na tũtongoria thĩinĩ wa ciama matũtongoragia kuma State House kana kuma mĩkawa-inĩ kana ona kuma boardroom, no rĩu nĩ tũkinyĩte hĩndĩ tũkagĩa na mũtongoria wĩharĩirie gũkua na ithuĩ. Ndĩmwĩroreire hĩndĩ ĩyo tia ngasi ĩgũkaga, ndauga angĩkorwo nĩ ũyũ womĩrĩria ona niĩ ngũmĩrĩria nginya rĩrĩa rĩthira. Na reke ngwĩre twathiĩ tũtongoretio nĩ Gachagua ũguo tũtongoretio, ona ũyũ ũrenda gũtũnyarira ndehota gũtũnyarira tondũ ciana inyariragwo nĩ gũkorwo ithe nĩ ehereire, no rĩu ũyũ araikara nginya ndagĩka ya mũico. Na nĩkĩo kuona tũrauga nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno kĩama kĩa DCP rĩu nĩ mĩeri 6 na nĩ kĩarĩkia kũgĩa na itĩ 3 na ndĩrona andũ mararia ũhoro wa kũgwa mbere makaria ũhoro wa kũgwa marava mbere. Ithuĩ tũtirarĩ na candidate, ithuĩ tũtirarĩ na candidate, tũrathiĩte gũteithia makazini maitũ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa tũrona wĩ mbere ya Kasongo na gĩthurano kĩa mbere, na tũtikwenda kwaria mũno. Tiga nĩ thirikari ĩretĩĩa bure, tiga nĩ gwĩtĩĩa maretĩĩa bure. Reke ngwĩre gĩthurano kĩa mbere gĩtina cindano nĩ ũndũ atĩ thirikari nĩ popular na ngumbũrĩre ndaikarie kuma kĩria ya wiki ĩmwe. Ground ya Mbere North na korwo kũrĩ mũndũ wĩ Mbere North ũranjigua ũgwĩciria ũguo tiguo kũrĩ nĩ akũhũrĩre thimũ. Mbere North nĩ one term na hawa banduki na wenda nguhe brief gwire Mbere North gwakinya presidential maroraga ũndũ ũmwe. Rita rĩrĩ marorete kĩama kĩa DCP at presidential level. Kĩrĩa kĩrehaga thĩna twauma governor ona no maragia ũndũ ũmwe tondũ maragia kĩmbere, no gwakinya hĩndĩ ya gwakinya ha MP nĩ maroraga kĩndũ gĩtagwo clans, na clan iria ciĩ thĩinĩ wa Mbere nĩ 3 na ĩrĩa nene mũno nĩyo kaingĩ kuaga the day. Rĩu nĩwe rakuire the day, no ĩrakuire the day. Ningĩ rĩ harĩ kahuiro mbarũ kangĩ gekĩrĩtwo hau ga clan ĩrĩa nini ithuĩ tũrarĩ na mũndũ ũrĩa wa clan ĩrĩa ĩtarĩ ĩrĩa the list ya andũ kura 9,000 kau kanini ke hau gatagatĩrĩ nĩ kahuiro mbarũ ka Moses Kuria, na kau nĩko karatũthũkĩirie kura na nĩ wega kwaria ũhoro wa matondũ hatirĩ ũhoro wa itho. Rĩu tũkakiuga atĩrĩra wa performance ũngĩrora nginya gũcindwo kũrĩa tũracindirwo Magarini Mombatha, kĩama kĩna mĩeri 6 gĩcindana na kĩama gĩkoretwo kuo 20 years, no ũkona kĩama kĩu nĩ kĩrageretie mũno na hau nĩho rĩu haratũma ngwĩciria thirikari nĩ ĩrarorire ĩrona performance ya gĩkĩ kĩama ĩngĩtĩkĩrio ĩthiĩ na mbere 2027 nĩ tũkamonia rũkũngũ. Na nĩkĩo kuma rĩu nginya 2027 nĩ ũrĩonaga tia ngasi nyingĩ, na tondũ na ithuĩ nakĩo rĩu tũtongoretie nĩ atuonirio na twanyua tia ngasi tũmĩrĩrie rũgendo nĩ tũkũrĩkia twĩna Ngai thutha witũ gũtirĩ ũndũ ũngĩtũhota. Thengiũ Bwana Kĩmani, nĩ twauma ũhoro wa ngahĩha na ũhoro wa ithurano kũiywo na marĩa mangĩ. Watho wa ciama no wathondekirwo hĩndĩ ya Kabinga na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Gakuya kũrĩa rĩ, nĩ ũragiria mũndũ kũgathĩrĩria ciama iria ingĩ. Rĩu andũ megwĩtwo UDA nĩ marenda gũkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Karware, ĩndĩ onao nĩ mararĩ kũrĩa Kasipul na Uguja o amwe a UDA makigathi, no rĩu nĩ marenda gũkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Karware nĩ ũndũ woguo. Na nĩ tũronire ciama nyingĩ atongoria na andũ me ciama tofauti makigathĩrĩria mũndũ ũtarĩ wa kĩama kĩao, ta ona inyuĩ mũrakĩnyitire mũndũ ũtarĩ wa kĩama kĩanyu. Watho ũcio nĩ ũratũteithia ĩtage ĩrĩa ĩngĩ ngoroku nĩguo tuge atĩrĩrĩ, wa mwega rĩ kana wa moru rĩ nĩ ũcirwo ta wa mwega. Tũtingiuga Halwale nĩ arahĩtia nĩ gũthiĩ gwĩkĩra mũndũ ũrĩa we areciria nĩ kwagĩrĩire amwĩkĩre campaign kũringana na watho macio nĩ mahĩtia, tondũ nĩ gũthiĩ ndageria gwetha kiugo gĩa Gĩkũyũ, nĩ gũthiĩ ku establish ideals na beliefs cia kĩama kĩngĩ, gũthiĩ gwĩtĩkia mĩrũgamo ya kĩama kĩngĩ kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku. Mĩrũgamo ya kĩama ũmwe wao nĩ gũthura mũmbunge na kĩama kĩao.
kuguo riria umire wathie gwikira campaign mundu tari wa thirito yanyu coalition kana mundu tari wa kiama kianyu ni uni wa watho wa ciama no riu tandu president no tongoririe na uni wa watho uyu ri ndangĩingata arĩa angĩ atekũingata ake we mwene tondũ UDA rĩ ODM rĩ makĩrĩa ODM na matingiuga nĩ marĩ coalition tondũ mahĩtia mamwe ma broad based government nĩ atĩ ndĩathondekire constitution ndĩathondekire coalition kũringana na watho watho ugĩte coalition nĩ ĩtĩkĩrĩtio gũthondekwo thutha wa ithurano no yathondekwo rĩ register na registrar of parties matiame registre kuguo matire coalition matiagĩrĩirwo gũthi gwĩkĩra ODM campaign gwĩkĩra ODM campaign nĩ kuna watho o ta ũrĩa Muhesh ararĩ gwĩkĩra mũndũ wa DP campaign but on one condition angĩkorwo DP nĩ aumire coalition ya Kenya Kwanza formally tandũ yarĩ coalition-inĩ ya Kenya Kwanza makĩingĩra angĩkorwo nĩ umire coalition-inĩ ya Kenya Kwanza formally ikiandikira registrar na ikiandikira Kenya Kwanza coalition na ikimera ni auma angĩkorwo nĩ ekire ũguo rĩ othe mena mahĩtia tondũ nginya andũ a UDA rĩ mbere mararĩ gwĩka atĩa mĩena yerĩ andũ aya angĩ no makiuge marakĩrĩ gwĩkĩra candidate wao wa UDA ĩno ya DCP rĩ na ndiramĩta ũguo not on tikuga atĩ nĩ UDA nĩ UDA by election tondũ othe nĩ MP a UDA nginya mũthenya ũrĩa makaresign which is not necessary UDA no enda kũmaingata no ĩmaingate ĩngĩkĩigua nĩ magĩtuĩkire too much no ĩkĩmandĩkĩre marũa yuge kumanagia na ũmũthĩ nĩ mũkoretwo mũgĩkũria kĩama na mũgĩthingata maũndũ ma ciama ingĩ nĩ munĩte watho na nĩ twakũingata ta member wa kĩama kĩa UDA ũguo no meke by law mũthenya ũrĩa mageka ũguo rĩ then Muhesh igua nĩ agathiĩ kũrũgama Embakasi East is it East North angĩkaigua nĩ agathiĩ kũrũgama Embakasi North na DCP aroiga nĩ governor arenda governor no hĩndĩ ĩyo gatha ici angĩingatwo kĩama kĩa UDA na watho na igoti rĩkiuge nĩ marĩ no gũthiĩ kũrũgama na DCP kĩ Embakasi North but for now nĩ mahĩtia marekwo nĩ everybody across board gwĩciria bũrũri ũyũ nĩ tũkoragwo na thĩna wa gũthingata watho tondũ ona watho wĩho wa integrity nĩ waragire kũrũmĩrĩrwo ona ũgĩthiaga na mbere watho wathondekirwo nĩ ũndũ wa andũ ti andũ marehirwo nĩ ũndũ wa watho nĩguo watho ũngĩ nĩ ta ũrĩa wĩragwo ndũkanakĩre yellow line wĩ bara yũngĩkora gũtarie ngari na wĩ wika ndũngĩkĩra yellow line kaĩ kĩhandĩtwo mĩcumarĩ kana nĩ ĩragĩa kana nĩ gũkĩra tondũ wĩ mũndũ nĩ restrictive ya gũtũma wĩikare na njĩra fulani no ti kuga ndũngĩkwo watho ũngĩ ti ta wa corruption kuga atĩ mũthĩ nĩ ũthire gwĩkĩra kĩama kĩrĩa kĩngĩ campaign tondũ nĩ mũndũ ũrĩkũ wakĩhata by doing that niguo 1966 thutha aiko history yakwa nĩ ndeithagia thutha wa Kenyatta kũmenana na Jaramogi we mwene rĩ nĩ kwahandirwo kawatho ga gũteithĩrĩria atĩ mũndũ oima kĩama atetera kĩama kĩrĩa kĩngĩ ageka atĩa akaresign agathiĩ gũthurwo rĩngĩ ona gũtirĩ handũ kawatho kau keheretio nĩ ũrĩa watho wambĩrĩirie kuno na igũrũ na tondũ rĩu no ta wĩrĩte mũici athi arore tũmĩici tũrĩa tũnini na we nĩire rĩu nake ũrĩa unĩte watho igũrũ na nĩho njugire andũ arĩa mangĩtũteithia no mũingĩ ũthiĩ ũkĩroraga harĩa watho ũraunĩrwo na matake action na njokere akorwo nĩ ũguo gũthi kũheo mĩrengeti na ngondoro mũingĩ uge rori nĩ hingo gĩthurano nĩ rũciũ twarĩkia nĩ tũkaheo Friday akorwo nĩ mbeca ici irareho na makonia nĩ ciĩrwo nĩ twaciona nĩ ihingĩrwo thito reke tũrĩkie gĩthurano gĩa Thursday nĩ tũkoya Friday korwo mũingĩ wa Kenya no ũkinye hau na ndĩmarĩrie ndĩmere gaka ti kaũndũ ga itherũ they would save a lot of money gwĩririo rĩngĩ mbeca iria irahũthĩrirwo mbere iki nĩ njiganu gũtũrĩkĩria kanaro iria ikwamĩte cia Thiva Dam ĩrĩa yakirwo hĩndĩ ya Uhuru na ndĩrĩ yahutio makanaro na rĩu tũngĩrarĩma mũcere wa kũhũnia bũrũri na ndio hau mũcere-inĩ njĩre thirikari karĩa kanini tũronirwo na twagĩte maĩ nĩ hĩndĩ karagethwo tũrĩa nĩme tũrĩa tũmenyerete ningĩ kũrehage mũcere wa nja o rĩrĩa tũragetha mamenyerere matikarehe that importation
na wona meka uguo tondu uhoro ni twaritie muno na United Opposition wa Mucere na no tukwaria na twina road map ati muthenya uria thirikari igoka ya United Opposition haha ti no horo wa gwiciria priority imwe ni icio cia kuhinyiriria arimi na njira ya kurehage ta Mucere riria turagetha Kejoke na ngugerero hau he Mwangi wa Gakua mweshimiwa ni ndukuona tari inywe murete mengeire ikihoha tondu ni inywe muraugire njogu ndithikagwo na miguongo riu githurano guthie 2027 githurano gitigo kigia goro muno tondu riu andu othe marekiugaga njogu ndigathikwo na miguongo mutu wa mbere ri kuri ndu mutangika tondu riu ri wire muno gutugutire mundu tamwe na wire muto nona no hoti wa gwita agetari mu 10,000 kama twara hare kuru kama ringa 10,000 acoka mena ne ngumhe manyumba ma affordable housing acio makahorio akanyita ngurubu ingi agatwara hau eure ogira andu ari angi ati miguongo yoka matikare na ni marona kure kuru andu no kugira maragire makiriega marona kinya ma soda na maragire mwene no migateaga mwene ri na eha ani areherwo ngirigiri umwire na gacihutie ri na we brene ena ngana guya ndari na thirikari no yambite kabanya nigethe hote mundu wa kawaida ikwamba guthukia economy biu na itigirire gutiri kundu kitwo mbeca thini wa circulation nigetha mundu wothe aigua handu ni hena ngirigiri retanirwo ri agatengera ni nguga atiriri kuria mbeca ti thina no kiria githina muno ri tondu rugamagirwo na ndotono ukerwo ikie kura haha ri uthiaga thanduku ugeka secret ballot ni wega muno mundu kwa kwendia ngoro yake mundu akamenya ona ndari indo ici no ile ciyitwo njiyitwo mihuko yakwa tondu uboragwo wendu onaga tondu ha magoti no ngura wagura macani ma kunywa ukariha igoti wagura maguta ma tawa ukariha igoti wagura mutu wa kuria ukariha igoti kire gothe ugura gyaku gya consume gutiri kindu gitari igoti no no wathi nduka-ini wagura nguo ya gwikira iri na igoti thiini we wahota gwiciragia ati directly nduri ha magoti no indirectly ni wale ha magoti kuguo ri bire tuyitwo ni mundu witagwo William na timu hakiri iciothe tondu juria atiriri biciothe William arehete araita milioni 600 ri ni cia nguku iria ndetie kuria gwake Sigoi kana ni matumbi maria ndetie kuria gwake Sigoi na anja ni kuga atia anja ni kuga ni iria iboretwo kuguo no ithu tuboretwo mihuko mbeca ikahurwo handu thito Moi tono guo Moi aturaga na nyamu cietagwo suitcase ihuritwo mbeca kuhurwo mbeca wathi Ikuru ukainuka na briefcase na kuri ugwati munene hau no ho tucokete kuguo reke ndimwire ati kwino ugwati akorwo tukugura mbeca na rera rwitu itikirai kugia na marakara tondu gurutwo kombo mauma ya turutire mututu ya turutire igatire muthungu ni undu wa kugia na kindu gitagwo marakara na kuga kioneki giki no nginya tuhingie na inyu no nginya murakare no rutu gikinya handu twathi njira gatagati ati waria ugacoka ugathi gitanda na andu acio andu acio no wari indo ciao ona ndogathi kugura ng'ombe nacio no thi huthire ithire na ndugatuike mundu wa kugurwo ngoro yaku ati kura yaku tondu kura yaku tinjite meteka ndiraiguire kuna andu maranena kinya ibande andu tigai maundu macio ndukendi haki yaku kura ni haki yaku na kibande ni haki yaku apana uza haki yako no indo ndakwira o ringi reke ngwire mundu gutwa wa ngari reke andu marumure indo tondu reke ngwire wa magire ni tuhingiririe ng'ombe ndikarie thara na niraona wi haha no igetuire cia gugiki ikinyire thara koguo reke andu marumure indo tondu ndu ici ri ona ndamera matigacirie no ikurehwo mathinikirwo ri reke ngwire kuri ugwa kindu kire kiuru tondu ndagwira tarukario bangi indo iraititwo igaitwo cia mitu igaitwo ndu igaitwo baribari no andu na mararire indo na marariganirwo ni indo mathi haria marathura kihoto na noguo kurekirwo kundu gwitagwo ungira Narok indo iraititwo hiana uguo no andu marairumura no muthenya wa kura matineria kura yao marahura kura kihoto kiao ona kisa noguo marekire andu ni mathie kuheneka tondu William mwe gutuhenia inyu na William no mwekani wake kahana maguta ongerera mbeca mwaki ugakana tukuheneka ningi mumunegera ta mweki andu itu akiri ugwati kai mutoro no gwati mbere mweshimua mwanake maritha citu nacio ikoragwo ithiraga uguo iroka indi ni ngwenda turikiririe na njira nguhi muno turania atiriri
ithurano ici citũ nĩ twagĩciĩka na mũingĩ nĩ twauga wena wĩigĩrĩrĩki na twaigua ũhoro wa ngahĩha ũrĩa iroka na andũ kũgirio ĩndĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kabinga nĩ anjĩra ũhoro wa andũ ethĩ nĩ mekwenda kũririkanio rĩ na njĩra ĩmwe ĩrĩa ũkũhotithio andũ ethĩ matirenda gũthiĩ physically gũthiĩ kũregister arendwo mwĩre hihinye *3 ũguo na njĩra nguhĩ tondũ nginya twĩna M-Pesa na ihũthagĩra ibandĩ citũ na iria ingĩ andũ ethĩ no nginyagia tũmakore kũrĩa marĩ twaga kũmakora kũrĩa marĩ matirĩ na nĩ maraga ũigĩrĩrĩki wa kana thuti ya kũnyita itemi ndĩtĩkĩrie njuge atĩrĩrĩ andũ ethĩ ti ciana nĩ andũ agima na nĩkĩo mahetwo gĩbandĩ nĩ thirikari na nĩo matarĩ mawĩra na nĩo bũrũri wao ũraiywo na bũrũri wao ũgatunywo ũtonga waguo ũmũthĩ ũkĩiywo nĩ rũciũ rwao rũraiywo nĩo megũtũra bũrũri ũyũ matukũ maingĩ gũkĩra maithe mao gũkĩra niĩ ndingĩtũra mĩaka mĩingĩ ĩrĩa njikarĩte angĩkorwo tũgakua nĩ ũkũrũ rĩ andũ ethĩ nĩo magakua thutha witũ nĩguo angĩkorwo matigũkĩra magaikie kura meherie wathani mũru matikanorie bũrũri wao ũkĩnyarirwo number 2 ndĩmere mũndũ ũrĩa wagaga gũikia kura akoragwo agĩtĩkĩria mũndũ mũru athiĩ na mbere kũmwatha koguo angĩkorwo matigũikia kura mehũge rũciũ matikanaume bara moragwo angĩ na arĩa angĩ mabundaktwo magwo matũrie manyina mao na maithori nĩ ũndũ wa kũrega kuoya mweke ũyũ wa kuoya kura na wa gũthiĩ gũikia kura koguo angĩkorwo matigũkĩra gũikia kura matirĩ na right ya gũgũkĩra gũthiĩ kũragwo tondũ no makoragwo kwabundaktwo tondũ no makabundaktwo gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo forceful disappearance tondũ no ĩgacokerwo matũrie manyina mao na maithe mao na maithori nĩ ũndũ wa ũgũta wao wa ũmũthĩ tũmakanie thengio tũkĩrĩkia ngwenda kũrĩkia na kwarĩria andũ mambere o rĩngĩ ndakwĩrwo rĩngĩ nĩ ndaikarire kũndũ kũu mũno na andũ acio nĩ andũ mena thĩna mũingĩ mũno Benjamin na ngwĩciria ona thirikari ĩno ya Ruto ĩgĩthura gĩthurano gĩkorwo kũu nĩ mamenyaga thĩna ũrĩa wĩ mbere andũ a mbere mena thĩna mũingĩ andũ a mbere nĩo mena the 5 big dams cia iria ituheaga thitima thitima irauma mbere igoka Nairobi ikauma mbere igathi kũrĩa kũngĩ andũ acio matirĩ maĩ andũ acio gũtũraga bunda cia gũthi gũtaha maĩ na damu ciũrĩte maĩ hau andũ acio matũraga nduma-inĩ manyũmba mao na thitima irauma hau milioni icio mararekire ciũrĩre milioni hakuhĩ 600 ingĩratigire cia mekĩrĩra maĩ kũndũ kũingĩ ingĩratigire cia matambĩria thitima kũndũ kũingĩ no rĩu nĩ mareyendirie marakĩrĩa na nda maragĩtiganĩrio rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ menakĩo ngugo o rĩngĩ a Kenya no nginya maikare thĩ mamenye kĩrĩa marenda matukũ megũka mamenye kana megũterera thirikari ĩno 2027 o rĩngĩ marehere indo ici ĩramarehere ngondoro iria iraheanirwo kũrĩa Kakamega 2027 igakorwo ciethiru koguo me andũ no ũkome gweterera ningĩ makawareherwo ingĩ na Kakamega ĩyo ũraigua ĩyo ya Crusade gwĩtagwo atĩa kuu Marava nĩ andũ ona mena thĩna mũingĩ mũno na handũ ha mangĩrerire Ruto mamwĩre akorwo no kura citũ ũrenda amba ũtũhe mũrandi mũna amba ũtwĩkĩre ona rĩu marahenererio na tũbeca o makĩragwo rĩu mĩrandi nĩ ĩgũka wona mwathura mũndũ wa thirikari ũkarigota rĩu hakorwo nĩ kũrĩa mbere maraturaga na mheshimiwa Ruku ũrĩa rĩu ũramera wona mathura thirikari nĩ kũmekĩra na ararĩ kuo na ndamekeire no rĩu nĩ arenda kũmonithia wona mathurwo nĩ hĩndĩ megwĩka atĩa a Kenya rĩu no nginya tũkĩre no nginya tũtige gũcoka kũhenio no nginya tũmenye ũrĩa tũkũndirwo neno thirikari tondũ twaga kũndirwo nayo na njarĩrie nginya rũrĩrĩ rũranjigua ũtũguo mero nĩ mheshimiwa Gakuya no nginya rĩu tũrakare tondũ niĩ nĩ ndeyonera na maitho Benjamin niĩ ndiĩ ndarĩa tia gasi rĩngĩ no nĩ ndeyonera na maitho atĩ harĩa tũrorete haha nĩ hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka no ririkane ngĩgũtiga atĩ ngarĩ
ndioe gukunyo nikuo nionirio ni umuthi ura ndona andu makionia gukunyo. Thengi mheshimiwa tukwihoka Kenya ni maraigua na nimekumenya na mataukwo ati bururi uyu ni witu makiria andu acio ethi toguo twatero ni Kimani. Mheshimiwa Gakuya aria na andu a Nairobi. Kone njurire andu a Nairobi ndemere ati kirima kiria twambatite ni kiraihu muno na ndu wega kwambe turirikane andu a muigua ruthio maruru twaragia twatiganire na wathani wa Nairobi miaka 20 mithiru na muririkane tutanoka wathani-ini wa devolution miaka 5 tutiathanire ona tamu imwe mea wa Nairobi tutiari nake. Muririkane mea wa Nairobi ari wa ODM na ari Majiwa na Majiwa aigatwo ni undu wa Kaburi tuyoya George Arandwa agiathana kinya tukiinuka na thutha ucio no amenya aria mokite muthikiriho miaka 20 ni gatina karaihu muno na no munjuri atiriri niki tuyongereire ni biashara citu ithiite igithiraga ikiharaganaga kana kwi faida tuonete na wathani uria tukoretwo naguo akimura atiri mugakurakara Nairobi mwicokie muciiri na mukamiruragira uria mweragwo na mwini wa rwimbo atiri mukamiruragira na kara ndikimwira atiriri andu a Nairobi nie ndiramwira gutiri undu ungi tungihota kwiruta ukombo-ini uria twina guo ukombo-ini uria twina guo riu twina andu mangihota gutunyitirira gutuhiruria irebe ritu no ngwaka ithuothe tucoro kaico na gacukuru mundu wothe ukoragwo ati athukumaga Nairobi akainuka kundu gwitagwo Kiambu, kundu gwitagwo Githunguri, kundu gwitagwo Murang'a aria surround mundu inukaga gicagi wa mbere ke njuri family ciothe gutiri mundu wagiru gacoka muci agaikie kura muci mundu thukumaga Nairobi no ciana no ciumagario aikorwo mwena thina ciana ithie ciuruke muci no andu aria ngima mundu ina kura aikie kura ni hau no ngenda kwaria muno wa ngari na ningurikiria hau njugi andu aitu ni macokie kura Nairobi na nigatutwo kombo-ini na nigetha tuhote gukorwo tukiringa rwiru ria rwikuo tondu gutingihitana mwena kamwe kanyu orakorwo ni kamaguru gakuru kwa muti. Thengi muno acio ni aheshimiwa aria tuma nao guku tuma na mheshimiwa Kavinga wa Thayo ari muthure kuria mwena wa Mwea. Mwangi wa Gakuya thuritwe Mbagathi ya Rugongo mundu gwitwo Kimani wa Mwangi ni tamenya akanenda guthurwo kanenda gate tondu ndirarugama gite kia moro ndirarugama gite kia moro no wega kwira andu ituguo gucoka Mwea. Exactly. Haya thengi muno na wa DCP gatagati. Aya thengi muno acio ni tuma nao guku na ndikumenyete ati muri mweno mwenyu othe ngita na Kimani ndigukuonete uguo na wandu amwe maririkane Kavinga. Aya thengi muno ni njui andu acio kuu murahoya kura andu acio mena kura nio makaheana kura nie ndithuranaga kundu kuu thuranaga no ni thuranaga Nairobi na mubunge wako wa gicagi ni kuria wa Kimani kuria Moro na ndikienda cokio gicagi ikara Nairobi wa thengi muno ndimucokerie ndimucokerie ugathi kuhoya maitu kura no kuu ni nyingi reke coke Nairobi ino ni twambitikiria Nairobi ndimucokerie ngatho cia mwanya ni kuona ihinda na guka kwarania na nie nigetha turanine na Kenya na macio no mawoni tabarani ya kiriri tigutwe tuaga cira ni mweke igiaga naguo wa kwaraniria na muingi nigetha ithuothe tugakorwo tukimenya ati bururi uyu ni witu ithuothe na gutire kundu turathie na tutirathama na mundu gwitwo Kamaro wa Wanjiru niwe gutiga hawa kamwira mugikunjo oke augaga ati no ithue twari kuo na no ithuaya